What
Wow. Wow, wow, wow. What a glorious start. Hey, ginyanda gashigo dari gugate na gwabiatia todo timu yone ya tudodekera show ya muthenya wa omothe, our able team of ministers atogoretio ni Minister Shiko Alice na Minister Tony thini wa tabarira ito ya muthenya wa omothe ya hiuha gutaha twi na my bishop His Grace Mwangi Zakayo mwenyewe. You are the man. I know. Hey. Negua. Negua.
Neguo. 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 Yes. Neguo. Neguo. Karibu sana. Nindona andu aingi nimeyumiritie na njira nene muno makiria. Umuthi twina andu maratwirora kuma platform itiganite. Kuria mwena wa YouTube ya Bishop Mwangi Zakayo twikuo. Kuria mwena wa Facebook twikuo. Kuria nginya mwena wa TikTok. Umuthi nginya twi TikTok live. Kogo. Andu aria maratwirora mwena wa TikTok matap tap. Tap tap. Niko kuruta. Nĩ nyonaga agĩ tap tap na nĩ njĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Nĩ njũĩ ũmũthĩ my bishop nĩ watinda wĩ mũnogu mũno. Nĩguo. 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 Tuthikiriirie ria twirigite nawe handa kwirire wega muno makiria hari kindu he ibuku ritagwo ria ugi ibuku ria ugi ni riria rihinguragwo andu aingi magathoma nigetha mundu akagia na umenyo na gutaukwo kwa maundu maria mothe marugamaga mbere yake na ngwitikia umuthi Ngai niagutuhuthira tu episode 2 thiini wa ibuku ria ugi iyo hagutaha iyo ndio ciwira twinayo nigetha tukitharikira maundu maya nigetha tukimenya haria mundu kiria uthina wake anjirie. Karibu sana. Ngomba kunyita andu geni aria maraturira mekoro gutiganite. Ndirona andu nimeyumiritie nimetereire tabarira ya muthenya wa umuthi na njira nene muno makiria. Ndirona ngomba kuigira mwena wa YouTube tondu ndirona kwina andu aingi muno matambure. Ndirona mundu to Sarashi mitambo-ini Khadija Saire kuri mwena wa Saudi asante. Recho Kamau kuri to Amerikani thengio muno. Eunice Mugo asante sana. Recho Kamau ndakuona wikura mwena wa Lebanon. Mundu to Jacqueline Nyamboke kuri mwena wa Jeddah asante sana. Amina. Jerry Beatrice onake mitambo-ini. Tuna Mary Morige kuma kuri mwena wa Kajiado. Mbugua Samuel kuri mwena wa Wangige ni tuma kuo muthi. Umuthi tuma mwena wa nginya wa Wangige. Niguo. Na no wega nginya re nao maragitorora mitambo makirore andu acio marauga ati microphone iko chini thiini wa YouTube. Ndona riu ni yoka wega. Mwena wakwa ni yoka wega. Ni yoka riu wega. Gwiciria riu no guthondekerera-ini. Gwiciria gwakwa nguigua andu makiuga ati sauti ya Bishop iko chini. Riu ri nigatha ucio akimenya rucio ndio ha rucini. Niguo. Ningakiroka ha rucini rwa tene. Rwa thaa igiri. Niguo. Na ngikinyaga mbere ya thaa igiri tondu tukiri na huduma. Niguo. Ati mutungatiri wa Wangige hau. Mutungatiri wa Wangige ni ndona mucirika wake. Ndona akiuga ekora mwena wa Wangige. Riu ndeciria mundu ucio wa Ngai ni atumire acirika ake. Merorere. Mamera Bishop wakwa ni aroka live. Riu nao makirorere. Niguo. Tona umuthi twatinda tukigana kirathimo nao. Niguo. Na riu ni twagicoka ringi. Nigetha tukayana na andu aya. Na Ngai niakuonekana. Amen. Nindona mundu gwitwo Jacinta Washira arajira salimia Bishop. Mundu to Mirinjao ni ndamuona. Mundu gwitwo Duta Kamau ekoro mwena wa Jeddah nake. Mundu to Milka wa Irimu asante sana. Kenneth Kinothi asante sana. Martin Karanja, Esther Getau, thank you so much. Judy Kamau na wendera kuona. Janirasa Wanjiru asante. Virginia no Garigai akurathime. Gutengera na ihenya muno makiria akora mwena wa Facebook nigetha ngeithia andu eri atatu aria makoretwo makiingira. Dona Murutore Joshi asante sana. Lilian Dingori thank you so much. Jen Kanga asante sana. David Mugwe mudugu topol kama David Mugwe ni mutugatiri wa kuria Ole Kasasi. Kuria Ole Kasasi. Uria uga todo manake yuthi. Na ndimuonire mundu ucio wa Ngai. Na nimekirega ni gutunyita ugeni. Niguo. Ole Kasasi ni kanitha ukoragwo ku witwa priesthood. Yes. Haria handu hetagwo Ole Kasasi. Niguo. Kuria gutongoragio ni mutungatiri witu witagwo Anwaliam. Niguo. Na maketungataga na mutungatiri ucio. Niguo. Ni ndona ucio waku. Ndona nginya mutungatiri ugwitwo Pastor Kamau. Wakuria Githurai. Umuthi no atwirorere ndangicunga. Tondu twagitiga gwake gugikenetwo. Ni twatiga kanitha ucio wina gikeno ona thayu. Ngwiciria ngikohe muthenya ngukoma ndi mukenu. Umuthi angikorwo ni ngorota cia matu-ini. Tondu ni ngukorwo ngiona ndi mukenu muno. Ni twagia na tua njega. Apostolic tua. Na Ngai atuhe muthenya uma kirathimo muno. Aria mangenda kuona uria gukuhanaga. Ni nduraga njiragira andu ke ngwire gwitu ri. Nyambiriria ni turugano. Ni turugano rigagituma mundu acanjamuke. Gwitu ni twari cucu. Na cucu witu oikaine muno na kambe ya gwitu tondu warindaga marigo muno. Ni arindaga marigo na marigo mekagirwo mahuti metagwo matathi.
riu wamenyaga irigo ni riru waigua mahuti macio manjia kununga na haria marindagirwo mohagwo wega magatigirwo ati matiraingĩria heho nigetha matigathate ngutia Ngai muno tondu kiria giothe ndiratungatite hindi ria ndirari Reverend Ngai ni atuma kionekane tondu ni nduraga njiraga andu ni turi branch kuna ni turi na mutungatiri witu wa kuna na ndiri ndamonia but today ni tondu ni turageire na maguta mangihota guthii kuhingura igongona icio umuthi tweka kindu gitagwo apostolic tour ya guthii tukiruthagiriria nigetha tumenye haria makinyitie aria maraka tumenya haria makinyite nigetha undu ucio ukorwo mwega so ngucokia ngatho kwi Ngai ni tondu undu ucio tweka ri ukiri wa kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu maundu macio mothe ni magukiagira na maiti ni mothe Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ni ndona andu ingi magitwirorera muno kura my bishop ikiraga kana getha nginya andu a TikTok ri gwikira gaka tingo mundu wa Ngai rutha ndigekira haha igekire nigetha andu a TikTok ona ri thauti yawe igikorwo i loud and clear oguo murenda niguo gwikara ndamwirire wega muno ungigacira na anake ri tuika mwanake mwandehera kindu kingi ona kira mekundehera kingi no gwikira riu na wena tumai waikara ugakunda henya muingi nyona mekirite guku nicio njetereire muthenya ura makahe ndari ngikire oro nani ni bari gwikira ni no njikirite ha nigetha ngamaigua ria marenda na ni kwamba nyambe ndambure kambuni ya Suluhu Lands Limited tondu nio maturugamirire show ya muthenya wa umuthi na magatuhotithia gukorwo tugika show ya muthenya wa umuthi wiro ma bishop ni ukoragwo gifatara resources nyingi muno makiria na ni matwirire ni tondu wotungata uria turaruta haha na tondu na marakiruta wira genuine na marendia migunda genuine na ngikena tondu ni wanjirire ni ukinyite kuo na ngikwacwira ngikwira kuri mundu wenda kugura handu no akaigua kwiguoya number 1 ni tondu uria anaigua ringi gukenderwo andu ni matunyagwo number 2 ni tondu wa gukorwo nduri mundu ungihoka no nugame ndita muthinjiri hete maguta hete gitio maguta maria ndinamo na utungata uria ndinaguo no njire andu aya migunda ino irendio haha na ni manjui ndiguithanagia na maundu maingi migunda ino ni genuine nigukuhea ka example ndakwira atiriri muthenya umwe ndika mutiini itakinyirire ni haha ni kuri hindi nderite andu aya atiriri tuge na witikia ati andu no magie migunda na tukianjiriria ikinya ria andu aria mari kuraya mundu ukoragwo agetha ati athukumaga na ndangiona mbeca cia gukaigania cia kugura mugunda tukirikaniria kiria mundu angikorwo nakio o gikinini twanjiririe kuiga na twanjie kuriha migunda na mugunda umwe ndironire ukionania ati hariori uria we haria matu andu aingi aria metikitie thiini wa Mwangi Zakayo ndathire ho ngirugama na nie ndirendia migunda na ndiendete maundu macio no ndakinyire ho tondu ndoe ni genuine na ngitigirira andu aya ni megwatira na nigukwira wega muno makiria haha hario mundu ratwirorera agurite ena taito inya hau ayayaya o haha ratwirorera haha ario bururi wa kuria Sweden o haha mundu wa Denmark na kena rwake o haha he mundu wa Dubai ena mundu wake he mundu wa America tari ni turari na mwari ungirokete kunjerera kuma America ni uramuonire ndamuonire nake ario ro hau koguo ni handu njui genuine ona kungi urathi ukianagirira no njiri andu amatikaigwe guoya riu oni acuite uguo ona mwiroreri wakwa aiguite uguo tondu niona ni mwenyewe ni thiete kuu mugunda na ngona migunda uri hana na andu acio tondu matunyitite mbaru wira-ini uyu ri no wega nao tugakira andu wira uria mararuta nigetha matigagite supportage na nao matirakiona umithio ona gutuma thiini wa kigongona rio rikorwo kuo ri tungana mwanake uria witagwo Rob Mattress ukamuria atiriri mundu wa Ngai ni uri taito aya na tuma nake guku ni ngumuonete mahoya ndaikengi riu agikoma muma nake wamuria tu ni agakwira kwina andu aingi muno me guku mahotire kwigurira hindi iyo no Ngai agikinjira raini oti yakwa agikinduma mwena ungi na niguo uyu turi koguo ngwenda kumaririkania thaa ici ndina project ithaka muno makiria kuria mwena wa makutano na broti ino ri ndagika 45 45 minutes kuma Nairobi CBD na wakinya haria makutano ni gukurite muno my bishop na ndona nginya mwena ucio ni turithio uguo tuhingure kigongona tondu riu turathie tutambite ungiuma makutano ri nduri kuraya muno na Mwea na Mwea twina kanitha Mwea turi kanitha wa Mwea na tuguko uguo tuthiite nginya makutano niguo koguo twina mugunda muthaka muno makiria na ni ndirera mundu aikorwo no iguaga no wende kwigira na handu either no wakire muciari waku ona ugure he haku
thaici wina ihinda riega muno makiria ria kugura handu very prime kundu ngiaka mucii kundu ngi develop na wake na ukorwo na ihinda riega ria kuga riu ni hindi ngwithukumira ndiyakire kamucii gakwa mugunda uyu wa Makutano ni muthaka muno makiria na mugunda uyu wi kundu gukurite kundu kwina manyumba kundu kwina mathukuru kwina maborithi ni kundu very much developed na kurendio ni kambuni ya Suluhu Lands Limited na niyo maturugamirire show ino ya hiuha gutaha iria tukaga o muthenya wa Thursday na my bishop koguo ungienda gukorwo ukigira na handu ukuhura thimu no ngihura thaa ici ni megukorwo makioya thimu kana umandikire message kuria mwena wa WhatsApp ni 0724582582 na no ngithie na mbere gukuhe maundu maingi megie Suluhu Lands Limited koguo ikare mitambo-ini na ni njui uhoro ucio ni ukorwo kiri mwega na ni njui utuku wa umuthi ni tugukira thimu twi hamwe ndende my bishop atuhingurire show ya muthenya wa umuthi na kiugo kia mahoya nigetha twambe twike recap ya show ya last time tondu umuthi tugukorwo tugithie na mbere na show iria twatigire last week na andu ni makoretwo makihe feedback nyingi muno my bishop andu ni makoretwo makirespond na njira ya mwanya makanjira show yo ni iratuteithia ngoretwo ngihurirwo thimu kuma nginya kundu gutiganite nginya America ukona andu ni marenda wira uria kana kiugo kiria turamahe na ni kiramakura ukombo-ini koguo ngwenda wambe tuhingure na kiugo kia mahoya watuhingurira ri twambe tucoke thutha ikinya rimwe nigetha tuhote guthie na mbere na show ino ndirona topic ino ndona te guthia nite guthie ni gukorwo na gicibau kingi naguo Ngai ni agututeithia tondu twakiaririe uhoro wa kihingo kia mbere na turaria uhoro wa ihingo mugwanja na tondu ni njui Ngai ni agutuhe ugi wa kwariria andu aria maratwirorera YouTube aria maratwirorera Facebook ona aria maratwirorera TikTok tutinoka siasa no toka kwaria aitha thiini waku uteithike na kwi mundu iguaga ona wi muheru tharu kwamba gukararia tondu ngigakararia niguo coka ugetikia na tugukingira uhoro-ini uyu na Ngai turathima reke tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twarugama mbere ya giti giaku gia tha we wa gutio we wa gwikirirwo Ngai muthamaki munene uthamakite iguru no gathamaka guku thi ni twatia ritwa riaku twoka nigetha mwathani twariria andu aya ciugo iria wikirite thiini witu cia ugi kira gitumaga uthure muthinjiri nigetha Ngai wa kigongona akarugama arutanage uhoro waku na akeraga andu uhoro wa uhonokio waku ndakirugama mbere ya giti giaku gia tha mwathani ndakunyita ugeni thiini wa mitambo eno nigetha twariria ngoro cia andu aya tukorwo ni tukuhonia ngoro ya mundu ukoretwo ari muico mundu utamenyaga thina wake wanjiria ha umuthi tuhutie ngoro ciao ona meciria mao na tukima ha tuone kihonia ndagigutira tondu mwathani muthenya wa umuthi ni gutuma kugie kuiguana gatakati-ini gakwa na wanyoike na gatakati-ini gakwa na aria maratwirorera no uria tukwaria Ngai tutikaria ni tondu turi andu tutikaria turi andu no twarie ta turi roho-ini ni tondu roho waku niwo gutuhotithia thiini wa ritwa ria Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru twahota cokia ngatho amen amina ndona Brandon ni akinjira atiriri wa karanja niyo ikihingo giake kimwe nikiathirire ajira tagaithia his grace bishop Mwangi ni kuhoro wa Brandon niguo kuri andu matani understandaga tugiuka unyonirie mbica yaku ya mbere ria wokire kigongona-ini giki niguo ndekagira nguo ya pastoral yari ya black na red na wanjira nguo iyo we hariwe no uge niyo yahonirie nguraro niguo especially cia andu aingi aria mokaga magathikiriria na ngahoera and I'm very so proud ni gukorwo ngiuga ati andu aingi anyu mugiuka ni mwari na maithori no Ngai agituma muke o tungata-ini uyu kigongona-ini giki ni tondu ni ahaririirie nigetha mukona wega nyuma he Brandon ni gucokia uhoro wa Brandon ngimenya Brandon ni ndareheirwo we ni ndamuwi na ndamuonaga no tutiari ndugu no ndareheirwo we hindi mwahuritwo ni stroke na giuka ndangiambatire nginya stairs haha ngurikana ndamwambatire no kurikana niwe wa mukuire no ni ngwaria uhoro wa Ngai wikaga ni tondu ni ahonirie Brandon na agituma ati ni athiaga gwithukumira uria kungihotekeka Brandon kumania na hindi wa kinjitikia no ngikona ukihunjiria Brandon agetikia wa Ngai agaikara githomo gigathira na agaikara githomo gigathira umenye wega muno makiria we na kuna we mwite niguo na riu ningukenera Ngai muno ni tondu hari kaundu kangi gokite thutha uyu niguo muthi ni ndona ni cira mbica ndi road show ria tuma uhoro wa na guku kanitha ire tuguthiete kwirorera niguo ni ndona ndumira njira hau niho nginyitie thutha wa gukorwo ndi munyitite moko na tukahoya nake ni arahotire gukorwo mukurima
uria ukoretwo arĩithĩtie ng'ombe ciake cia grade na nĩ iraumia iria muno aracoka kwao gũtarĩ gwakĩka mũciĩ mwega na hau nĩho tũkũrutia ũhoro ũmũthĩ nĩ ahotete gũtua kĩhingo gĩa kwao ona gukorwo akererwo ni single mother thiini wake ni ahotete gutua kihingo na ni arugamite nyumba ya mahiga na riu reke ngwira mundu ucio wa Ngai ni hindi erento na ni athiete muno no horo ucio thihanikite na wiki ciganona koguo Ngai ni ekaga na Ngai ni ahinguraga ihingo ndira twokira ha ni twaririe horo wa ihingo mugwanja na ngĩcigweta ngiuga kĩhingo kĩa mbere nĩ kĩa mũrango kũrĩa nyũmba mũndũ aciarĩirwo na nĩkwo warereirwo kũrĩa wathomeire mamu wanyu arĩ ũcio nĩ wamũĩ baba wanyu arĩ ũcio brother ciaku ciarĩ icio na maũndũ marĩa marĩ ho na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno tũĩ kana no maririkane megiĩ kĩhingo kĩa mũrango kũu nĩkuo andũ makoragwo mena character ĩmwe tondũ mũciarĩtwo nĩ mũciari ũmwe na mũkarerwo na mũciari ũmwe na tũgĩkĩroranga tũkĩona kũu no ũrute thĩna na ũrĩa mũreretwo na kũringana na ũrĩa rĩngĩ mũciari amukuaga kana uria mwaragiria to no ukore muciari ungi utare friendly rurimi rwake ruhiuha kuruma ona kugeka kana ringi akorwo ni kuri mundu wathire ni twathomire uhoro wa mwanake wetagwo Mika wathiete akona mandiko-ini thiini wa ibuku ria Judges tugithie tugikora mwanake ucio andikitwo gikana no uririkane oete mbeca cia mamu wao cio ri akoya mbeca cia mamu wao innocently ngiri ĩmwe na igana rimwe nake mamu wao akiaria ciugo nake nyina akiaria ciugo akiuga mundu ucio ni amuruma na aririe gukĩiguĩkaga na tukiona Mika umagara athie muturire-ini wake wothe ukihingicana tondu etha wega ndonire nginya ria muico akiona ni gucoka na mucii tondu ndiramenya kiria kirandia ndi munini uhoro-ini wakwa ri mami kwina cigwaririe na ciugo icio itiarĩ cia kĩrathimo ciarĩ cia kĩrumi agicoka agĩthie agĩta nyina mũcemanio akĩmwĩra mami hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mbeca ciaku ciorire ngiri na igana rĩ nĩ ndaiguire we woka waciaga rĩ nĩ ndaiguire ũkĩruma mũndũ ũcio na ũkiuga mũndũ ũcio maũndũ marĩa agatũngana namo no ũmũthĩ ndoka kwĩumbũra na kuga nĩ niĩ ndonire nĩ ndacioire na koguo nĩ niĩ warumire na tũkĩona nyina nĩ acokire akĩoya mbeca icio agĩcitwarĩra mũthĩnjĩri nĩgetha ehere mũriũ kĩrumi kĩa mũgambo ciugo iria we arĩtie mũciari akaruma nĩ twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 24 mũraini wa mũgwanja nĩho twathoma tũkaigua atĩa inyuĩ hingo ici hingukai inyuĩ mĩrango ĩno ya tene koguo nĩ kũrĩ maũndũ ma tene mohaga mũndũ magatuĩka kĩhingo na tũkĩrora ũndũ ũcio na tũkĩona kĩhumo gĩa kũrĩa mũndũ umaga nĩ kũririkana wega mũno makĩria tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tondũ ndĩkĩrĩ mwarimũ mũũgĩ nĩ twarĩkĩrĩirie thĩinĩ wa Ezekieli 16 harĩa twakoraga mũndũ aciarĩtwo nĩ Mũamori na ũngĩ agaciarwo nĩ Mũhiti na tũgĩkuona hau mũndũ wa Ngai na tũgĩkiuga thĩna waku akĩrĩ o mũcibi tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ tuonire atĩ rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire ciarwo nĩ masingo matha gatagatĩ-inĩ kao kĩatĩ matingĩendire kũhika no nĩ kwarĩ ihingo ciarũgamire ikĩgirĩrĩria matikahike no ihingo icio itiamagiririe matikagĩe mahu koguo magĩire mahu na magĩtũciara nĩkĩo twĩtagwo ciana cia masingo matha na nĩ twarũthagĩrĩria tũkona angĩkorwo wĩ kategore-inĩ ĩyo we rĩu no ũteithirio nĩ kĩgongona mũndũ ta ũcio mũndũ ũramenya wega mũno makĩria ũretwo nĩ single mother koguo nĩ kuga nĩ kwagĩire rejection hĩndĩ ĩrĩa wa conceive-irwo are you getting tukĩrũthĩrĩria tũkĩona rejection harĩa yũkagĩra nĩ rĩrĩa mũndũ a conceive nake ũrĩa magĩa mwana nake arũga ũkauga mwana ũcio na ndimũĩ na ti wakwa koguo rejection ĩkanjĩrĩria mwana ũcio enda na rĩrĩa agakũra na rĩrĩa akaneneha nĩ agekora o ũndũ-inĩ ũrĩa rejection no ĩgakorwo ĩkĩmũkora nĩ tondũ nĩ aciarĩirwo kĩrĩa rejection-inĩ na mwana ũcio ciana icio kaingĩ ciĩkoraga maũndũ-inĩ na nĩ ũhũthũ mũno ũgakora angĩkorwo kana karĩa gaciarirwo garĩ ga kairĩtu kana ga kahĩ na nĩ ngũkwĩrĩte thĩna warĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 thĩna warĩ tondũ nĩ Mũamori na Mũhiti nĩ metĩkĩrĩtio magĩe ndũgũ no matikanahikanie koguo ũrĩa magĩa mahu ũyũ agĩtigwo no wakĩmũtiga akiumagara kana karĩa gaciarwo tondũ nĩ gakagimara gakinya age ya kũhika tũkĩona hau nĩho thĩna ũkanjia tondũ twaugire life start at 18 harĩa mathĩna manjagĩrĩria gũgũkora we rĩrĩa warĩ cukuru mũndũ wa Ngai ũngĩaingatĩirwo ibuku wahũragĩra mami wanyu o kũrĩa akaruta o njĩra ĩrĩa yothe akahũthĩra no rĩu we nĩ woka kũrera we nĩ worenda kũgĩa mũciĩ we nĩ worenda kũhika we nĩ worenda kũhikania thĩna ũgakwanjia hau na tũkĩrũthĩrĩria maũndũ macio tũkĩona maumĩte o kĩhingo-inĩ kĩa mũrango kũrĩa
waciarĩirwo na ũrĩa warerirwo na maũndũ macio mothe magagũtwara na nĩ twanyitire maũndũ maingĩ mũno tũkĩona mũndũ ũcio ũciarĩtwo na njĩra ta ĩyo nĩ abataire kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ twathomire tũkaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus nĩ kwarĩ thĩinĩ wa Leviticus 12 nĩ kwarĩ na watho waheanĩtwo hĩndĩ ya Musa atĩ rĩrĩa kana gothe gagaciarwo ge ga kahĩĩ kana ga kairĩtu mũciari ũrĩa ũgagaciara he matukũ marĩa gaikara make makinye magũtherio aume thahu-inĩ wa thakame ĩyo yake ya kũgĩa mwana kĩrĩa gacokeke rĩ nĩ agathiĩ mbere ya kĩgongona na mbere ya mũthĩnjĩri akuĩte kana karĩa na magongona ma ũkũri ma gũgakũra nĩgetha gatigithũkanio na rejection ĩrĩa angĩkorwo arĩ nayo na gatagatĩ-inĩ kau tũkegeria kwĩrũthĩrĩria na ndikwĩciria kana mũndũ wa Ngai no ndirikane ũndũ ũcio othe ndandirikana no waigua nĩ ndĩ ũhoro nĩ tondũ kũbahatisha na ndĩraria indo cia Ngai na tũkĩthoma ũhoro mũingĩ mũno na no nyende gũconfirm tũtaumĩte ho tondũ nĩho ndĩrenda tume no tũgerie gũconfirm tuone atĩrĩrĩ nĩ tuone thĩna ũngĩ naguo ũhanĩkaga ũngĩaga kũrutĩra mwana ũcio igongona rĩ nĩkĩ gĩtũmaga thĩna ũcio ũkamũkora no ũkorwo gatagatĩ-inĩ ka rejection ĩrĩa arĩ ho mũkĩgucanĩria nginya we wamũkuĩte nĩ warĩ na option ingĩ ta igĩrĩ kana ithatũ wecirĩtie gwĩka ya mbere nĩ kũruta ya kerĩ nĩ waciara ũgaikia rũĩ ya gatatũ ũkĩgĩa na option ya gũgatigĩra mami wanyu we ũre nĩguo ndigĩkana no understand koguo mwana ũrĩa agakorwo gũkũra gwake na nĩho twathomaga thĩinĩ wa Ezekieli 16 kauga atĩrĩrĩ waciarwo ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ wa kũiguĩrĩire tha agũthambie na cumbĩ nĩgetha ũthere ona kana akũrengerũrĩra gũtirĩ mũndũ wa kũhurire thakame ĩrĩa warĩ nayo no maandĩko maugaga watiganirio na kũu nja na nĩ wakũrire ta mũmera munene muno ugikinya ugituika mũirĩtu mũgima ukiumia nyondo no warĩo njaga koguo maandĩko nĩ makĩra makauga atĩrĩrĩ no rĩrĩa ndacokire rita rĩa kerĩ ngĩkora nĩ wakinyĩtie ihinda rĩa kwendwo koguo nĩ watuĩkĩte mũndũ independent koguo nĩ kuga nĩ ndakũrutire kuma kĩrumi-inĩ kĩa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ waku ngĩgũciara rĩngĩ Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ ndathondekire kĩrĩkanĩro kĩa wendo niĩ nawe nĩ niĩ Mwathani Ngai ndauga ũguo koguo life start at 18 na ngĩkwĩra wega mũno makĩria mwana mũnini aciarwo akoragwo arĩ wa Ngai mũciari na thirikari no ngĩkwĩra kinya mĩaka 18 nĩkĩo ũrona wanjikwe gũkũ na nĩ ũtukũ na gũtirĩ mami wao ũramũria na ndamũhũrĩra kũmũria wĩkũ tondũ na nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ kairĩtu kanini angĩatukĩrĩirwo nginya gĩthĩi na nĩ mami wao mũtũmire no nginya angĩagĩrĩire ngunyũ na uge mauma nao na ĩkũrũgamĩte ha are you getting it tondũ life yakinya mĩaka 18 ĩcenjagia gatuĩka ya Ngai rĩu nawe na thirikari rĩu koguo kabambana na thirikari no wohwo no ũnyitwo rĩu we ũngĩnyitwo nĩ wohwo njera mĩaka 7 maũndũ-inĩ ta macio ĩgacoka ĩgoka mũciari okaga wa gatatũ tondũ rĩu kumania na hau wanjagĩria gwĩtuĩka mũndũ independent we wĩyethere na nĩgetha wone gwĩciria nĩ twathiĩ nginya harĩa twathiĩ na nĩ twagĩra mũndũ ũtarĩ na ithuĩ last week ũtakinyanĩte na ithuĩ mũndũ ũtakinyanĩte ũtakoretwo na ithuĩ agĩtũthikĩrĩria rĩ show ya last week rĩ nĩ wahota kũmũgĩra ona ũndũ itegwĩciragia na nĩ ndaigua ũhoro ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ mũriku mũno tondũ nĩ wahota kũgĩra mũndũ kũraihu mũno ndĩ nona na ndĩ mũrutani mwega na ndutaga arutwo mangĩ understand tondũ ingĩakũmagĩra hau rĩ kwĩ mũndũ ũkũria tũraria ũhoro wake tondũ ndarĩ hamwe na ithuĩ na ndakwĩria mũndũ ũrĩa ũkamiss episode ya mbere akamĩcokera nĩgetha akahota gũcatch up na ithuĩ nĩgetha tũtwarane rĩu ũmũthĩ nĩtwauma thĩinĩ wa mũrango koguo nĩ twauma nyũmba ĩrĩa mwarereirwo kũrĩa mami wanyu amũrereire rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhingo na ndakwĩria kwĩ different ya mũrango tondũ mũrango nĩguo mũndũ aciarĩrwo aumaga na nĩguo mũndũ ainũkaga nĩguo ũinũkaga ta rĩu reke ngwĩre rĩrĩa gwakinya December tondũ nini akanjĩra ndĩmũhe rũtha rĩa kũinũka kwao Mĩrũ ndakainũka Kĩambu akainũka kwao Mĩrũ ndagathiĩ kwa mũndũ ũngĩ agathiĩ kwa nyina mũnene kũu nĩkuo akaingĩra koguo kana nyũmba yao nĩ ya nyeki nĩ ũrani understand ndũranyita mũndũ wa Ngai ndakũnyita koguo wanyoike nake akainũka mwĩki ndino kwaria ndaria nyũmba ĩrĩa mami wao amarereire no nĩ wanyonia tũkĩhetũkĩra mwĩki wanjĩrorereirwo hau na ti nyũmba ya mami wanyu no nĩkuo kwanyu no nĩ gwitũ no nĩ gwa gũkombora are you getting na rĩu ũkĩerekeire nawe kũgĩa na kanyina kangĩ getagwo mũgũre rĩu rĩrĩa ũkagĩa nako rĩ na ũmenye kana ũgakainũkia kwanyu kana ũgakainũkia oro gwaku kwene ndikana ũkwana rĩu twanjĩria gũtwarana wega biũ rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kĩhingo kĩnyitagĩrĩra rĩrĩ kĩnyitagĩra mĩhaka mũciĩ wothe rĩ kana mũgũnda nĩ wa ĩka
kana mugunda ni wa 50 by 100 kana mugunda ni wa igana kwa igana no gwitanitio nawe kana na inyui ndi kuri kihingo Broti no to igere koro yaketwo nyumba 10 wewe ikagera yaku na weno yaku to tigo waku ni kwene na kwandikitwo mundu ungi no thiini wa kihumo kia maundu maria turaria to ni maundu maria makoragwo metitwo mundu ni kuri kihumo gia kuria waciarirwo na ngikorwo waciarirwo taru ni ndiarirwo kwa bari ya Nyambura wa Kimotho are you getting na ngikorwo mugunda witu ni wa eka mugwanja turatwarana koguo ni kuri muhaka wa kianda na rugongo no gatagati-ini kaguo ni hari kihingo kiria tutonyagira riu no ukorwo ringi gatagati-ini ga gwitu na unyite wega nigetha hote gutwara wega riu ni tuma thiini wa nyumba haria o mami wanyu na baba wanyu ago ni muri na ciana cianyu riu twaingira riu tutogukiaria turakiaria mundu wa Ngai riu ni twaingira riu cikoni mari ni okire sikone mari ndatigete kuo kiria kagani atiriri eho no wao na ne baba wao ni tutwaranite riu twenda gutwarana mundu wa Ngai ha twanjiriria guthie ri haria mukumenyagwo ni mamu wanyu na baba wanyu no riu ha ni twanjiriria gukora andu angi niho wakoreire ringi mamu wanyu ni maciaranirwo na brother na maciaranirwo na sister engi ukerwo andu aya wakura umetega mama na waya wakura to ni sister ya cia mamu wanyu cietagwo tata no gatagati-ini kau no ringi ni gukora atiriri thiini wao na ori o kuu mwitaga kwanyu ri no kuona o metaga kwao neguo koguo ni ugukora mugunda uria ni inheritance ya kuma gwi guka neguo ni tutwaranite o kana cucu tau ni ndakura gwitu ni gwa cucu etagwo Nyambura wa Kimotho ni twatwarana na riu thiini wa gatagati-ini ga gwitu ri akorwo ena ciana ingi we ena ciana ingi na riu nikuo mami atuciarire single mother ni twatwarana na gatagati-ini gaka riu ni gukorwo ni kuri ringi sister ingi ciake na ni kuri brother yake gatagati-ini kanene muno ga kihingo gia keri gakoragwo thiini wa kindu gitagwo mihaka nyumba iroragwo na ihingagwo na murango no nacio hingo cia mucii ihingagwo ni mihaka koguo hau niho mukoragwo kona atiriri kuma ha nginya ha niho haku mbere mugiciarwo kurari kwanyu inyuothe no to ni mwagimara o mundu akenda igai ria hake riu hau niho mbara nyingi cianjagiria tondu gatagati-ini kao ni ukoraga atiriri riria kwagaya naguo migunda iyo ri ni kwageire ngui ni kwageire mbara ni kwageire njukaniriria jikaniro na kuria njukiire riu tukite muno tuge riu angikorwo ni mucii gwitu tukorwo kuma na andu ta 5 no umwe ndana heo kuringana na igai tondu gatagati-ini kao ringi rauga niwe mukuru no ndarekete aciari ake maundu mega koguo gwakinya haria gukagia mbara nicio cietagwo mbara cia mihaka number 2 thiini wa ihingo ni ikoragwo na andu angi metagwo neighbors ona tianyu related no nio manyitete muhaka wa mwena uyu na muhaka wa mwena uyu na ringi muhaka wa kianda thiini wao no muke murutanirie muhaka-ini uyu mbara nyingi iria citurite kuo cia macira ma migunda maria maturite magoti-ini manjitio ni kindu gitagwo muhaka hakwa ni kuma haha wanjoike kuma ha nginya hara ndugakire na kuma ha nginya hara ni hakwa we uhitie gatagati-ini gaku tumenane tukoraniria muhaka-ini uyu na haha niho andu aingi marumanagira ndajiria gutwara tondu hane ho akarugama hagie ngui kana mbara ndirariria mundu kwao kwi mbara cia migunda ndirariria mundu kwao aciari mataranagiria na ciana iguru rigi igai na me hau ni makwanjiria gukwandikira ndirariria andu mataranagiria neighbor wao ni tondu uria makorirwo magikura makorire mami wao kana baba wao makirumana na neighbor na makirwa ngikani urani understand gatagati-ini ka maundu macio ri ndirageria kwaria ni tondu ni njui undu ucio wiho kirumi kia mbere tuonire gikuma nyumba-ini and it is related to the blood ati we niwe wanjiarire no ni wanjariirie kiugo gigituika ni gia thina no riu turarora kihingo gia keri gitagwo kihingo kia muhiriga kia mbari na kana gia itura ni muriganitie na mundu uyu no wakorire atiriri we wi mwana munini ri wakorire baba wanyu na baba na kina na mwene mugunda ucio ungi tondu muriganitie mugunda ni makaranageria muhaka hakwa hakinyite haha magitwarana gwa cibu angi magitwarana nginya magoti-ini ni kuri angi matatwaranaga gwa cibu na igoti-ini
kuri ange marumanagira muhaka-ini ucio na ni kuri ange nao magiraga indo makathika muhaka-ini ucio. Oh God. Na before Christ came ndakuhunjirie kihunjio kimu andu matamenyete uhoro wa Ngai andu tene kuria mahanyukaga kugira indo cia kumagitira na kugitira nyumba ciao magiraga kwago na kwaraguri nikuo magiraga ithitu iria ciahandagwo mucii kana ikahandwo ihingo-ini kana ikahandwo mihaka-ini na hau niho iguaga atiriri nie ni njiragwo atiriri tugikura cucu itu ari murogi kana ni athia kwago. Are you getting? Thiini waku ukaigua kana guka witu kana ukaigua atiriri njiguaga ni iba itu kwao ni atigiritwo muno itura-ini ni tondu ni athiaga kwaraguri. Are you getting? Tondu thiini wa guo gutiari kundu kungi andu moi twahitania nawe ti riu kuuga ati ndagutigira Ngai hindi undu atigagirwo Ngai wandiragwo nawe hindi watigagirwo muganga. Koguo andu magiraga indo shams iria ciaragio thiini wa ibuku ria Jeremia ithitu nio mohaga na ingi magathika. Riu ndirenda wambe wone thina uria umaga kihingo-ini giki. Number 1, mucio uyu ni watuika maganjo na mucio maganjo ni gukwira uria kugaga mucio maganjo ni kuga atiriri gutire mundu iguanaga na uria ungi. Koguo ciana ni cia mucio umwe ringi muciari uria wamaciarite ni ciana 10 no matingiaraniria na matiguanaga no ni gwakinya hindi iria gukendwo ni kugayanio gatagati-ini kao nigetha kugaike marugamaga na mabanga. Hau niho ruthagiririo kona cousin na nephews na andu ciothe itiraraniria gutiri urenda kuona uria ungi na gutiri kindu mwekanire inyui mwinyueri no mwakorire aciari anyu matiaranagiria ona makorwo makirite. Koguo gukagia na mbara ya mihaka na hau niho andu aingi mehitagira ukaigua mundu akwira nawe ni ukunyona na ndakuri ungikaigua mundu akwira ni egukuona na ndari na rohiu na ndari na mucinga kaba mundu wa gukuona ugukwira ni ukunyona na mucinga to ni ukumenya kuringa rithathi wina mirire hetuke no mundu wa gukwira ni ukunyona na ndiramenya kuri athiaga umenya no korwo no nginya ni oi kundu kungi athiaga andu matoi na tongorwo athiaga utuku na ngithio tuko okaga kahanda andu aingi ni matuikite affected miturire-ini yao ni tondu wa irumi iria ciumaga mihaka-ini na ngine matuikite affected thiini wa muturire na magatura na thina ni tondu wa kindu kimwe ni tondu wa kuria waciarirwo aria wetire mama kana aria wetire tata kana aria maciaranirwo na mamu anyu kana babanyu ni tondu matiaiyukitie ni tutwaranite nawe riu ngwenda wambe uruthiririe tondu turenda kuingira hana andu ni manjiria kwaria ni njuyu guo ndona G Blaster akiuga ni watonya gwitu ri koguo kuraga mucio cio ri andu maturaga na roho wa thina ukarigagwo thina waingirire ha ndakwirire murogi muru tu wa mbugu tondu uria uthia kwa mbugu kuhurirwo mbugu na guthucirwo ni anini muno tondu ni metigirite ndukanamenywo na nyingi no igwa uthiaga utuku na mundu athiaga enjaga koguo ti andu aingi muno makorwo na matuo maguthie noi na kehuta ati koguo andu aingi ni makira metigirite guthie kwa andu acio no uganga kana urogi uria munene muno umaga rurimi-ini ni tutwaranite koguo riria mwaciaragwo tuge for example ukore gatagati-ini ga gwitu ni kwaragio ciugo cia kuruma na kugeka turi ciana nini ringi ni twiragwo tukerwo ciana cia mutumia uria single mother kana uria mumaraya no uria andu meragwo riria ungiagaire mwana tene tita nowadays ni kuri ahindi airetu acikore maraiguthika riri ni ndikwenda kuhika ni ngwenda guthie ngie kana ndenda gwetha otone and handsome ni ndu iyo nikimundu kio sikwarago amenya hatia gwenda gwetha otone and handsome ahe kana ri ni twike atia tweheranirwo tondu ndina wira ndina ngari na ndahota kwirihira nyumba riu maica mari ni mahuthu muno no matene mari atiriri ungiageira ihu ria riko-ini wahanaga nyumba ng'ima ta woraga mundu kwari thina wari munene koguo menye kana karia tugire ni rejection kuma haria gaciarirwo tondu uria wekira na ihu riu ni arirega ria inuka mucii naguo kumania na hau mucii ria ndagia kuregerwo hau ni cucu wa mwana guka wa mwana mahu mayo rarehire guku ni maki gakamenwo nginya ni aniko na tata tondu koza gakorwo kari kahi ni ukuonekana wega muno makiria we urenda warehe kana gagatutunya mugunda kana gakaga igaire ria riritu mare kanjiriria hau andu aingi marumeirwo hau ni hari hingo ciumaga nyingi muno no ngiruthiriria roho cio ni unyitaga andu aingi tondu muhaka-ini nikio andu maugaga atiriri thingo ni ire matu na ni ciguaga muhaka-ini migambo ni irugamaga riu tutwaranite tondu koraga mundu wa muhaka akiuga atiriri ni nie na nyina wang'ania weka uguo no getia na ni ni ukunyona ndakwira u ciana ciaku ciothe igatuika maraya igatura ithiurukaga nitukona kana ni kuri ono mukagurwo no we munini uria okanaga cukuru
no ciugo icio nĩ ciaranĩirio na nĩ kũrĩ andũ ndĩrahutia mũno he ciugo ciaranĩirio no gĩcigua ona ũngĩthiũrũrũka angĩkorwo mama wa mũndũ nĩ arathimaga ona kũruma nĩ arumaga na tondu mundu ni gukwihitira na guikiria mugambo utangikona mundu ungi wa guka kwaria kiugo gia kuga we wari murume urathimwo niguo ungithoma thiini ibuku ria Numbers 23 Numbers 23 ketuthome mundu wa Ngai nigetha andu matikauge waragia ndeto itari cio ni tukuona mundu wetagwo Numbers 23 tukuona mundu wetagwo Barak Numbers ni ndari in the book of Numbers 23 muraini wemwe guthoma ino yakwa kana no ini muthi ni ndibangire ndoka nginya na mandiko makwa ndwe ngindaguteithia mundu wa Ngai niguo mariko marauga atiriri Balamu agikira Balaki atiri yakira igongona mugwanja haha na undehere ndegwa mugwanja na ndurume mugwanja nake Balaki agigika o uguo erirwo na o kigongona-ini Balaki na Balamu makiruta igongona ria ndegwa imwe na ndurume imwe. Hindi iyo Balamu akira Balaki atiri rugama haha hakuhi na igongona riaku ria njino na niĩ thiĩ ngarore hihi kana mwathani nĩ ekũndũnga na ũrĩa wothe kũmenyithia nĩ ngũkwĩra agĩgĩthiĩ arĩ wiki kĩrĩma igũrũ hau akinyia rĩ wambe ũnyite ũjokia rĩrĩ 22 mũraini wa 36 o hau igũrũ na rĩrĩ rĩrĩa Balaki aiguire atĩ Balamu nĩ aroka Balaki akĩigua nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Balamu na nĩ gũka aroka itũũra agĩthiĩ kũmũtũnga itũũra-inĩ rĩa Ari koguo nĩ twaingĩra itũũra-inĩ rĩetagwo Ari koguo Balaki aigua kwĩ mũndũ wa Shera wĩtagwo Balamu na acerete itũũra-inĩ rĩna na arĩ itũũra-inĩ rĩtagwo Ari na thĩinĩ wake akĩmũtũnga reke tũigue mũndũ ũtongoria maya aramũhe rĩrĩa rĩarĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Arinoni mũhaka-inĩ wa Moabi mũhaka-inĩ wa Moabi koguo kĩrumi kĩnene kĩrĩa kĩrũgamaga mũhaka-inĩ Balaki akĩmũũria atĩrĩ ndagũtũmanĩra rĩa mbere waregire gũka nĩkĩ weciragia atĩ ndingĩhota gũkũhe iheo cia kũigana koguo mũndũ ũcio arakira agathondeka cira akauga atĩrĩrĩ ti ũmũthĩ tu ũmũthĩ nĩ kũigua ndaigua nĩ ũgũkaga no ũririkane ndagũtũmanĩire rĩngĩ na ũnjĩre atĩrĩrĩ we nĩ kuona wonete itarĩ na iheo cia gũkũigana koguo nĩ kuga arauga acio na ti mbara aramwĩra ũrĩa wothe nyendaga wĩke rĩ niĩ no ndĩũrĩhĩre thogora kĩrĩa nyendaga ũrume rĩ tondũ niĩ nĩkĩo kĩratũma nyende ũrume niĩ ndiragwĩtĩra ũndũ ũngĩ gathoma Balaki akĩmũũria atĩrĩ ndagũtũmanĩra rĩa mbere waregire gũka nĩkĩ weciragia atĩ ndingĩhota gũkũhe iheo cia kũigana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ma mothe marahanĩka tondũ andũ aingĩ nĩ makĩũĩ rĩ tũraria ũhoro wa Balaki na Balamu na ũmenye Balaki aratũnga Balamu nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Balamu nĩ mũrumani Balamu nĩwe woĩ kũruma angĩakũrumire auga we ũthĩne nĩ wathĩna auga ũthire we nĩ wathira wĩra wa Balamu warĩ kũruma na kũgeka na nĩ amenyekete itũũra-inĩ rĩu ũndũ atĩ nginya Balaki we mwenyewe nĩ tondũ wa wĩiru ũrĩa arĩ naguo na Isiraeli amũtũngĩire mũhaka-inĩ nĩgetha amwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndoka gũkwĩra ndĩ na mũigana wa kĩrĩa gĩothe ũngĩnjĩta na kĩrĩa gĩothe ũngĩnjĩtia mũigana wakĩo gĩothe no ndute no niĩ gĩtũmi gĩakwa kĩnene ndĩrenda tu ũnumĩre mũndũ ũrĩa ndĩrenda ũrume Isiraeli wona wa maruma rĩ kĩrĩa ũkũnjĩtia rĩ niĩ nĩ ngũkũnengera ndiĩ kana nĩ understand koguo gatagatĩ-inĩ gake nĩkĩo gĩtũmĩte tũthome 23 tũkĩigua nake Balamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona gatarĩ itherũ na wĩtĩkĩre wega mũno makĩria andũ arĩa mendaga kũnina andũ arĩa angĩ no marĩhe thogora ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha we ũthire koguo athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngwenda ũthondekere igongona mũgwanja na igongona ũgekĩra ndegwa ho akorwo nĩ ũkwenda ndute wĩra ũcio wa njĩra ũrehe mũigana wa indo ici kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria marumĩirwo mĩhaka-inĩ na indo ciarutirwo cia magongona tondũ nĩ mwariganirie na mũndũ nawe thĩinĩ wa ũrĩa mwariganĩtie nao nĩ kũrĩ mũndũ wendaga kũmũtunya mũgũnda kũrĩ mũndũ wendaga gũtunya bamĩrĩ yanyu mũgũnda no thĩinĩ wake angĩkira akĩrigwo nĩ atĩ angĩka akĩmenya kĩrĩa angĩhanda no akĩhandire mũhaka-inĩ na kĩu ahandaga mũhaka-inĩ gĩtagwo kĩrumi koguo gĩtagwo gĩthitũ gĩa kũruma na nĩho manjĩrĩria kuga atĩrĩ twaikia mĩrimũ mũciĩ ũrĩa mũciĩ ũrĩa tũuga andũ othe marokua marothira tondũ korwo andũ othe no makue na mathire mũciĩ ũcio rĩ nĩ tũgatuĩka nĩ witũ
Oh God. Are you getting? Koguo ni kuri andu marugamaga nigetha mathiere mundu mamunine nginya kibiacara. Kwi mundu ngienda uhare wehere hau. Oh God. Nigetha nduke oke ameige na meige tuike yake na hote kuiga wiro to ucio raigite. Koguo andu ni mathianagira kundu nigetha makanina mundu muhaka wa haria muriganitie. To mucie tu ona nginya kibiacara-ini. Neguo. Oh God. Ona nginya gihe utungata-ini to ndi kurehe ndenda guthie ngikuhe topic nyingi irio thio kioyaga note to ndi tugukiarangia mahinda maraya. Ona nginya kanitha-ini kuri andu tungirigania nao haha turiganie kanitha gwa kanitha fulani uthie tondu ndirakwendia muno ndagucokereire rutirira turugaga ati kura watu akura nigetha ukarutwo daimono kana ukaririo cigo cia kirathimo hanyuke kigongona-ini na wadesi aria marathie muno uhoro wa kugira mithaiga na andu na kuruma na kugeka me kigongona-ini. My God. Aria mararaga makihura thimo cia mteja kutoka nina tibu biashara na nini ndakwira ni andu aria makoma maumite kanitha-ini. Andu riu ni mathukite muno na kiria murorania ni haria wira-ini murutite we ni wendia muno wira-ini waku we ni wagia na kibali kuria mwandikitwo muno we ni waheo promotion wira-ini kwi mundu ungi uraraga agithie kuga ndirenda kibali kia mundu ucio na njata ni icenjanagio ni turi kinya kia njata uria icenjanagio ni tukamenya niki giatumite Herode ende kuragithia mwathani na ne kana to ni amenyete ati ni kuri mundu waciarwo na njata itego ya uthamaki ni tukamenya kira giatumire mundu gwitwo Esau na Jakubu matuike eri ya kuhurana cenga na maciaritwo ni ndemwe na kava Jakubu agietikirite Esau arathimo no yarakira akamenya gucorerwo na uri witu nigetha ngutunye niko kira tumatwone mundu gwitwo Kaini na Abel andu maciaranirwo ndemwe thiini wao makirana wega muno no nguragire nigetha ngie no guo niguo kwahana na hau niho andu aingi makirire andu makoretwo me maundu-ini maingi maria marugamite magatuika thina kurio but umuthi tukagwetha kihonia hindi ĩngĩ to twaroraga mundu individually umuthi gwetha gwetha ihingo-ini cia kwanyu tondu kwi mundu wi haha ti kuhika atendete no aikia maitho arora kwao ni araruthiriria kona kwao gutiri mundu uhikite no ri uhikite angigia kana na gakeri na gagatatu no kuingatwo ingatagwo ona uria wakira ageria kuhikania muci ucio akoraga thina wothe ni wanjirie no ni moragia atiriri na hau niho andu maingi moranagia na nicio twitaga generation curses. Undu kuga generation ni kuga atiriri ni kuma hari kuri family itu kuma hengania agatigira ngania generation ya mbere nginya kana koguo nie no ukore de affected ni tondu wekekete ni cucu neguo we no ikore we affected ni undu wekekete ni mamu wanyu na noguo turi o hau turi raini-ini ni tutwaranite wega koguo maundu macio mothe tuguthii tukimaragia na ni njui ni tuguthoma nginya mandiko ya wow ndrona andu guku andu ni aingi muno bishop na uhoro reke ngwire ngwiciria ni urahutia andu na njira nene muno hena mundu rauga atiriri sasa uko kwetu kabisa ucio ni mundu urakira agetwo na Nzekanyi kuria mwena wa Facebook akauga bishop waingira gwitu na hena mundu ndona agikuiguira tha rauga atiriri oya wa bishop si leo umechoka akinimeshina nikikufuata wanyoike uria njika ri ni wanyoike wanjika maundu maya na tona guo kirikaniro ni thiri na ni tugite turiukaga Ngai nake akihotithie ona mwire rucini tha 2 ndi guku ngakora kuihoiria andu actually ugakinya kindu tha imwe ngakinya tha imwe ngore kuihoire na no ngamatungate to nake Ngai agituke mundeithia Ngai uria uheaga hinya amina umothe twina andu aingi maratwirorera bishop tondu twina andu mekura mwena wa YouTube twina andu aingi muno makiria TikTok twina andu aingi muno Facebook nakuo twina andu aingi muno so umothe twina andu aingi maratwirorera muno ni gucokeria Ngai ngatho hena mundu randika atiriri kuria mwena wa TikTok bishop etagwo Mirija kuria mwena wa YouTube arauga atiriri my mother was divorced and now I am divorced too ucio ni mundu rauga uguo hena mundu rauga atiriri Ngai hihi riu roho ucio ukinyeire nginya ciana no undu wa kumakania ni ati ona mihaka ni haraihu turaria aya iyo ni ngumithoma wega ndimi understand no ndrona andu aingi makihura muhuri makiuga atiriri uhoro ucio bishop uraria ta makawe gwitu uhoro ucio bishop uraria uhoro waguo ta makawe gwitu uguo maundu maria turaria ri ni maundu maria marahanika mundu mwene ukandaithia kagwa haria Oya tiga gutindo kithinika mitambo ino ni mobile ni me ku understand ti ngoma kuithia gatambaya na kuoya
Ndio ni kuri ndugikiuga ndukainamirire matigakiuga thithino matigauga mundu ucio ni oka akainamirira kaundu na andu aingi ni maranyita uhoro uyu mbaru Bishop na ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu muthe ndona nginya wikirite umuthi ndoka uria ndatinda umuthi ndina nguo ciothe njiri na Ngai akire mwihokeku. Amina. Tuthie na mbere tuguthio na mbere biu na thie na mbere kunyita andu geni aria othe marathie na mbere na kuingira aria makwenda TikTok ni ndona twi sawa piu muthie na mbere na gutap tap na muthie na mbere na ku like gutap Bishop Ray gutumaga video no ikinyire andu aingi na andu aingi moka ri gutumaga video ndikagwe riu koguo na ithu tap ithu tutigo tap ara maratwirora ma tap na wale me kuria YouTube Ray mathie na mbere na go share na ku like na go comment na mundu ta subscribe to drone no muthe twaikio YouTube yaku ri mundu uta subscribe ta YouTube ino ri a subscribe metekire tukure ya mwangiza kayo Bishop kuria Facebook ni ndona andu ni mana foro go foro ona kuo foro nigetha taru rucio twaingira huduma ri ni ugakorwo gitufuata no horo ucio ugakorwo kiri mwega. Amina. Hena mundu rauga atiriri ha Bishop Bishop ni tarugano rwakwa uraria Ngai tuiguire tha. Amina. Hena mundu ngiroga atiri twageririe kuiga ihiko Bishop tukiremwo etagwo Grace Mathenge. People are suffering Bishop niguo tugwika atia toru taruo nani nderora ri ingirora karugano ga gwitu ri kagera irio raini iyo andu ingi ni ohe muno ni maundu maya niguo na ni maundu maria me thina muno kumaria na ni guthia hau niguo tondu horo uyu wi cama muno ukiario na ni wikagirwo nginia na niguo tunyaga andu niguo wega wakwa ni ati ndiraria ati tunyane kana jerekeire mundu aca ona dio yaria marathikiriria ona marerorera mundu ringi kira njuge ni njui haha ni DJ Covenant ni aratwirorera ndrona DJ Covenant akwiroreire aya ekura mwena wa Mombasa thini wa Facebook arauga niko tuned kira gatuma gwete DJ Covenant ri andu matire mamenya atiriri DJ Covenant ona gukorwo celeb ona gukorwo mutangathi ni kuri maundu metagwo personal thini wake ri thini wake kira gitumaga wone auma mitambo-ini agoka ucio nona karugano karia ngukuhea ka mundu gwitwo Brandon Kaihingo Covenant ni mundu uria wokire akijikaria thi akenjira mutungatiri gwenda unjire atiriri gwitu kuhana uu aciari aitu magikoma ri riraini ri makomire kuhana uu na gutiri na twina ciana citu na tuhana uu na twatigirwo twi magajo ni mucio tari mwake tigutiri riri. Are you getting? Ugikona muci wothe mugeragia gwaka na gutia kikaga ukamenya kuu ni magajo ugikona muci andu makuturaga membara na ngui ukamenya kuu ni magajo ugikona kundu kwiroho wate na moiga indo cia thakame itigiaga cio itagwo muci magajo gikuyu-ini ugikona muci mwathie naguo mwahanda indo itigiaga mugunda mutuirie muno kwi mugambo kana gwi kirumi kiria kiarugamite kuu na micii no yothe yanagia na maundu ma mogo na uraguri ni koragwo ni mirimu itagwo ya memutoko ya mumitoko nino horo wa cancer na andu na mirimu mingi muno tondu mirimu ingi ndikoragwo ungikona murimu uraga kihonia umenye wega muno makiria he njira ya ungoma ikirikite ho. Covenant ni andwarire kwao mwena wa Kantafu no mundu wa Ngai no warute wira auge twarokire ku rucine rwa tene na tugithi tukiruta igongona kirutira mucio cio igongona nake Ngai akionekana haria twaririe tiriri na tondu mitambo-ini ri akire uge kana nyumba riu ndiri gorofa ya kindu kuria kwari mucio magajo kwari gathunu karia mauga niko kao ati gutiri kundu mangicera kuria kwari gate twakinyaga kuo mundu wa Ngai ni ria kunguma akiri agwete haha acoke uge atiri maundu maria mehona nikionaga akirira na okire ro hake gongona-ini giki agikoma haha nikionaga akirira hake gongona-ini tondi oi ni ndamurutite uhoro wa ihingo ngiaria ndiraria ngibahatisha na ndiraria nigetha ngie na viewers andu aya mathikiririe mundu wa Ngai umuthi twatinda na viewers kuria guothe twathiururuka na nikio kiratuma ngwire ndiendaga kumenya nginya ni ariku mara comment na aria marathikiriria nyendaga kwaria uhoro wa wigwa ume thutha waigwa ni ukukararia ndukagie bara tondu uhoro ukiri muingi uhoro uyu uheanagirwo tumeme-ini uhoro uyu uheanagirwo mutitu unyite wega uhoro uyu uheanagirwo tumeme-ini uhoro uyu ni uheanagirwo mutitu uhoro uyu ni uheanagirwo bara uhoro uyu ni uheanagirwo matatu-ini no uhoro uyu ni uheanagirwo kanitha-ini ni ungianjuria haria waigwa tutanaiganira mutitu mutitu-ini ni haria hathiaga andu magaikara thi magathinja munyama
makariria thakame magacoka makagia kiriko makaiguithania makauga riu tukuga thina witu ni na guku niguo na nyamu ino twaita itwike nio niguo igutwaririria netwonie hau riu hoigwa ni tuthie tukambe tukamenye uria wakuite ri arakaritio niki giatumire arakare kwa sababu hau ni turikinya oh god kiaria makuire marakaragio na ithuĩ nĩkĩ na tukĩrĩ muoyo ngai nĩ warĩa me muoyo kana nĩ warĩa makuĩte warĩa me muoyo ngendigana nawe mũndũ wa ngai njokia ũhoro-inĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa waciũria kũrĩa mwena wa Italy arauga I can't wait to come to this altar ũcio nĩ mũndũ ũratwĩrorera Italy na nĩ aririria gwagĩũka ithuĩ tũgakĩmũnyita ũgeni na nĩ nguonete mũtungatĩri Reverend Maina wa ũtizia uga atĩrĩ my brother anjĩra bishop twĩ thutha waku mũno ũcio nĩ my brother ũcio nĩ ngai arora madugateo amina ni twaragia horo na tukarikira niguo mutugatiri tareke tuingire dipai uhoro-ini uyu tondu he handu ndirenda tumirire he handu ndirenda tukinye na ni tuthiite ni ututwarite wega piu na ngoigwa ona kaba topic ino bado tugie ona gicibau kingi nä tå komethianga niguo nä tå komethianga tondå tarä twä kä hingo gä a kaigana twä kä hingo rä u gä a kerä na tå rathiä hingo cigana na tå rathiä hingo må gwanja koguo nä kuga nä tå gå thianga nä tå gå thianga tondå menye kä hingo-inä kä u rä nä ngå kårehe hingo-inä gä a kauntä niguo å menye wega må no makä ria twauma må rango wa nyå mba kå rä a waciarä irwo twaingä ra gate ya kwanyu kana muhaka wa kwanyu ati muhaka bari ya ng'ania mahana kwa ng'ania mahana kwa ng'ania matiguanaga ciana cia kuu ciothe ni mbara ng'ania na ng'ania matiguanaga na ciana ciao no itiguanaga kwa ng'ania matihikaga koguo kiu nikio twitire kihingo na andu aingi makiuma icagi-inĩ ri aria manginjitikiria haha ri ni tugoka tuingire ni tukoria waumire gicagi atia kihingo-inĩ ri tondu wega umaga naku na muciĩ koguo nĩ tukamba kũmenya kana we waumire muciĩ na wega kana waumire na ũru na tugacoka tumenye wega mũno makĩria naguo wega wauma na muciĩ na ngemi rĩ twambe tumenye kana ngemi tondu ciugagwo ũgĩcoka kuo rĩ kana kwanyu nĩ ũcoketie ngemi hau nĩ tũgethara na tumenye wega mũno umĩte atĩa no ndikwenda twambe tũingĩre ũguo tondu kĩhingo gĩa gatatũ tukaria nĩ gĩa kaunti kĩhingo gĩa kana ndakũria nĩ tukaria kĩhingo gĩa kanitha nĩ tugacoka twarie kĩhingo kĩngĩ kĩa njĩra-inĩ no tũnganaga na oguo rĩu nyonaga mũgĩcera nau Christmas we ũciarĩtwo kũ niĩ njiarĩtwo Nyandarua nake Christmas aciarĩtwo Nyĩrĩ gatagatĩ-inĩ gake mũke mũcemanie kũgĩe na mbara na kũgĩe ngũĩ na njũkanĩrĩre mũke mũrĩane hau niho tugoka tukore mundu na mundu marianagira atia ati we biashara yaku ni ino neno ni biashara yaku na mutimite kumwe na muticiaritwo kumwe no mundu ni waguthire kwago na akoroge na arute biashara yaku ete twaranite ni undu wa wiru kana korwo kiria mukoretwo na hau ni andu aingi maruganagia nginya micii maruganagia nginya biashara hau ni andu aingi moraganagira nitugoka tunyite kihingo nakio kingi kiho gitagwo kia international doors ya kuigwa ati mundu ni magaraga gathie bururi wa kungi no ugatura we ngombo bururi-ini ucio wathukuma ciringi ndingikuteithia uthukumaga gukagia na murango ungi uhingukaga ukiamukira mbeca uguo ugakora murango ungi naguo uhingukaga nigetha indo iria ciothe wathukuma irio ni undu ucio itikana guteithie ni twona tugithie kuraihu no riu kuu ni twagikinya ureke tucoke kihingo-ini kia muhaka reke twambe tucoke na ndirikanie andu aria marathie na mbere na kuingira maririkanie ati turugamirirwo ni kambuni ya Suluhu Lands Limited na kambuni ino ni tumi verified na hindi ria marokire kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa program ino maratwĩra ni mariturũgamagĩrĩra ni turambire gwĩka ũthuthuria na ndirakena muno my bishop ni gukora ni wathiĩte mbere yakwa muno na ndina wĩra waguo niguo akina Elizabeth mangĩũka haha rĩ no marie mauge atĩrĩrĩ nĩ monire umithio kuma thĩinĩ wa ũndũ ũyũ niguo nĩ ronire madam ũngĩ nake wĩtagwo Jen Lucas aumĩte America okĩte nake agakora atĩ kĩrĩa agũrire mũthĩ nĩ arenyitĩra ndĩna andũ aingĩ mũno mahotete gwĩka maũndũ macio na makegĩra nĩ ndĩrona producer wako nĩ araruta wĩra mwega mũno wonaga flyer kau karoka hau ga squeeze back kanyamũ kau karoka hau nĩ karaheana namba ĩ hau ya 0724 582582 na karakuhe horo wa mugunda wa kuria Makutano witagwo Success Gardens Makutano mugunda ũyũ nĩ mwerũ mũno makĩria na wĩna broti 15 thaa icio ũngĩenda kwĩgira mugunda mũthaka mũno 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 makĩria na nĩ njũĩ nĩ ngũkuonia video nĩ ũramĩona hau wĩna broti 15 na broti ici kũndũ gũthaka
kundu guku reke ngwire kwina mbembe ni kundu gukurite ni kundu kuraremwo ni kundu already kwina ikari ni kundu already kwina very developed na nginya haria mugunda uri utigitio hanini uhutie rami igereire hau mugunda-ini no mita ta 500 tukuma rami haria raingira nginya haria mugunda uri mugunda uyu thaa ici uguo turaria nawe kwina mbembe mugunda uyu ni uraremwo mugunda uyu neighbor makite nyumba thaka muno makiria koguo nawe wina chance ya kwigwatira na wigire handu hega rekei tukararie ihingo iria ciaremiria aciari aitu aikorwo aciari aitu tariu nie gwitu muciari wakwa uria underete ndari ahota kugura tiri no ngararie kiundu kiu na kwigira handu hakwa na kwigurira tiri koguo ngitugithie na mbere na gwika cu ino andu metikire gukararia thina andu metikire kunanga ihingo nigetha uhoro ucio ukorwo kiri mwega na twigurire migunda na mugunda uyu hena mundu rajuria ni makutano wapi na ngamwira ni ndagika 5 kuma makutano stage stage iria nene muno ya makutano iria rakirwo roundabout kuma hau nginya haria mugunda uri ni just 5 minutes ona ungiamwira mundu wanathi na njira iyo ya guthi na mwea ri wona wakira makutano ri he handu haria ukoraga tuthigari thigari cirugamite handu cia ses wakira tu o hanini hena kirasha he handu hakorwo na kirasha gia kagoto ndakiona ona o hau tu niguo o hau bara-ini niho mugunda uri na ungienda gutariria uhoro makiria ri nduhure namba eno 00724582582 na ni njui ni ukwigira na handu hega na ni ugoka unjira wanyuike mwina bishop rira mwekaga jo yayu agutaha ni ndayohire ngitaha na riu ni mucie ndiraga kuria mwena wa makutano toru nginya ni kundu ugiaka my bishop wajira he handu urenda tumirire na ndona nginya DJ Covenant ararehe mandiko maria mothe twanathoma akira kuga ni ngacoka ndimuhe areithi wauga ndi muriithi wake Bishop Mwangi Zakayo ndithureire na ngoro yakwa aria makamutongoragia mari na ugi ona umenyo ati arauga ati ningacoka ndimuhe areithi aria ndithureire na ngoro yakwa aria makamutongoragia mari na ugi ona umenyo agekira hau ni muriithi wake hau na Ngai akimuteithie ucio no aheane ucio ni njui acio ni andu aria mangiuga atiriri ngithie kwe ndungata eno uria ndahanaga nikonire G-Blaster akiandika tondu G-Blaster ni mwe wa kurehwo uhoro wa guku kaingi ni kurehana urehanago ni kugucania toko kaigua uhoro wina haha tariu he murata wakwa ndiragucia na ndi murehetagwo Nancy aikara kuria mwena wa Lenana na no muheshimiwa na ndiraigua ni nguthie ngimugucagia na ndona ni aratwirorera ni ndaigua ni ngumurehe nigetha nani kiria ndathiukurirwo tondu ni ona ndi umwe wa guka ona akiagia na kiundu ta kiu na ndona chairman witu Tony Watosu mwendia wa ngari aria kia Burundi aranjira ona ake chairman wa kanitha uyu ni cio nake no aheane wira wa guku niguo ni aranjira atiriri ngeithiria my bishop na ndimwira uhoro ucio aranjariria kana uhoro ucio araria niguo koguo ri uhoro uyu turaria bishop ni mwega muno na kaba twarie ciumia ona ngoro ni 3 kana 4 no tutigire mundu uria atuthikiriria ni aragia na hindi ya guteithika ndatiga twarora kihingo giki kia gia gwitu kihingo giki ni kihingiriirie andu aingi ni aingi kuhe uhoro wa ma bishop gwitu ni gwaturaga gutengeranagio nginya na mabango ntuko no riu kaba kwa kiaria wa kiundu giki gikinyume tokwanyu no iguaga matengeranagiria ki matengeranagiria mostly mugunda tuthie kahora mugunda ucio matengeranagiria ri ndeke tuge ni matigire ni makite nyumba cia mahiga atekana niko cikarite yo to ukiaria ndakiaria mundu wa Ngai kuria kwi ngui kuria kwi mugunda kuria kwi mucii magajo mucii cio ngui na bara ona mangihanda matigethaga ona mangiiga mahiu nikio gitumite tareke ngwire ngoma ngenda kunina mucii au ninaga na mirimu cira kana uhoro wa bara na ngui uiru na rumena icio ndicio cingagira mucii ugakora mutiaranagiria tondu ria mukaraniria mutuike kindu kimwe ni mukahota kuhota daimono ya thina naguo thina nigetha ndukana uhote urugamagia kihingo-ini uhoro wa bara na ngui wona waingira kwanyu mukona ati mutingirianira irio cithire
nĩ tondũ thĩinĩ wanyu mwaiguana nĩ mũkahota thĩna. Koguo nĩ mĩcemanio yothe yageria gũthondekwo, ona gũkĩrĩ andũ magĩthondeka nginya get together, ũkaitwaranĩrie tũmenye nĩkĩ gĩtũrĩaga. O ona yakinya thikũ ithatũ itigĩtie rĩ, mbara ĩkagĩa na ngũĩ, kana mũthenya ũcio wakinya mwathiĩ rĩ, ona mũtarĩkĩtie kũrĩa rĩ, hakagĩa tata ũngĩ na tata ũngĩ, meriko kaigua no mbu na mbara. Mũcemanio ũcio wothe ũgathararaha tondũ ngoma nĩ aiguire makinya manyu. Tareke ngwĩre thĩinĩ wao rĩ, kwĩ maroho maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 28 yugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ inyuĩ mũkiumagara ona mũkĩhũndũka. Kĩrĩa ngwenda wambe ũyũria nĩ atĩrĩrĩ, ngiumagara rĩ, menyirwo atĩa nĩ ndathiĩ na tũtiuma na mũndũ, makinya makwa mamenyeirwo kũ? Tondũ ihingo-inĩ kũrĩ maroho marũgamaga, nĩmo mamenyaga mũkiuma, na nĩmo moĩ mũrĩ a mbarĩ ya ng'ania, na gũkũ nĩ tũĩ gũtingĩgĩa, gũkũ nĩ kũrĩ roho wa thĩna, gũkũ andũ matibataire kũgĩa. Koguo nĩ monaga waumagara na ũgĩcoka nĩ mamenyaga. Na nĩ kuonaga andũ magĩkinya mũndũ wa Ngai, andũ arĩa makuĩrĩire barabara-inĩ aingĩ makuĩrĩte nĩ tondũ wa mĩhaka, na nĩ ngwĩrire ũguo. Tondũ rĩngĩ we wathiĩ rĩ, wĩ wa mũgũre tu ũthikĩrĩrie, kwanyu wakorete kwĩ mbara gatagatĩ-inĩ ka mama wanyu na mamu wanyu, amama amami atata makĩrũĩra mũgũnda, baba mũnini baba mũkũrũ makĩrũĩra kĩ mũgũnda. We rĩ, nĩ inyuĩ mwarĩ amene mũno, no nĩ waumagara wathiĩ wona kaũndũ kanini, rĩngĩ nĩ ngari ya kahaya, mũndũ wa Ngai, kana wagĩũka Nairobi watugana na Toni wa Tosu, akuna mũndũ wa Ngai nengeragĩra tũindo tũnini, ngũnengere ngari ĩno ĩtuĩke yaku, ũgathiĩ nayo gĩcagi. Waingĩra rĩ, kũrĩa mwamenyanarĩirwo na mũkamenwo rĩ, yaingĩra ngĩti maugaga atĩa, kanua kao kaugaga atĩa, ũcio wamũmenete ũcio wamũrumaga mweri anini rĩ, thĩinĩ wanyu rĩrĩa akona atĩ we nĩ wagĩa na ciana ciake itigĩte rĩ, we nĩ wathiĩ gwĩka ũhiki na ciana ciake itirĩ cieka rĩ, oka ũhiki waku akauga atĩa? Akaria ciugo irĩkũ? Agakuhe kĩheo kĩrĩkũ? Nĩ kĩheo kĩrĩkũ agakuhe? Ũrĩ mũira haha nĩ njĩrĩgĩte kũrũgamĩrĩria mũndũ ũhiki wake ũkuĩte, o rĩrĩ mathiĩ meka ũhiki, mathiĩ hanimuni magatiganĩra kũu, tuoka hangĩmera thĩna ndũrarĩ kĩu, thĩna ũrarĩ iheo iria mũraheirwo. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrokĩte akauga angĩkorwo ng'ania wakwa ndahikĩte no ciana ndeheire mũciĩ, ona aya matibataire ĩni, tondũ nĩ agakĩrwo, na nĩ kũrĩ andũ matendete gũkĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ruo tandũ a mũhaka magĩkũruma, tondũ makũrumaga na irumi ciao nĩ inyitaga. Wanjũkĩre kenyinga ingĩra hanini kũrakara-inĩ, tondũ ndĩrenda kũrakara, mũndũ ũcio athiaga na ngari mũciĩ, akoneka njata yake ta ĩrathiĩ wega, kana akoneka na mwanake wa ng'ania nĩ ũrahotekire kĩgerio, makanjĩrĩria kũigua ũru. Waingĩra na ngari ũguo magagũkũgeka, ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, iromaharagania na maretia nacio nĩ cia rũni. Akĩaria ciugo icio ũgĩcokoroka Nairobi, ndũngĩkinya Nairobi. Ngari ĩyo ĩgũkĩagĩka mũtino, na nĩ ciugo wĩikĩirio, tondũ ũrĩa wĩikĩrie ena rũrĩmĩ rwa kũruma na kũnyita. Na andũ aya matiga gũtua atĩrĩrĩ, atĩ nowadays atĩ nĩtũrenda gũtua atĩ gũtihana. Tena nĩtwaiguaga nĩ kũrĩ andũ ethaga maugaga mbura ndĩkoire, koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgiria kwanyu gũtikanauge mbura ya kĩrathimo. Tena nĩtwaiguaga nĩ kũrĩ andũ mahithagĩrwo ciana makĩhetũkĩra hanyu nja. We ndũkũrete mũndũ wa Ngai we wa juzi, magĩthiĩ kũhetũka ũguo mwana akarutwo akahithwo na ihenya tondũ nĩ arĩ gĩthemengo. Koguo andũ acio marĩ o kuo, ĩrĩa twathiĩ ithuĩ kũrĩ o na nĩtwagimarire na twanjĩrĩria kũruta biacara, akaigua oka ũhiki-inĩ waku akwaga gũkũrumĩra nĩkĩ? Marotoma maroharagana, andũ arĩa marumaga na arĩa manyitaga ciana ciene, andũ arĩa makiraga makauga wega mũno makĩria atĩ ciana ciaku itikahika, igatũra irĩ maraya, igatũra ithiũrũrũkaga. Ciana nyingĩ iranyua njohi, mũndũ wa Ngai, na nĩ ciarĩ thomu, na nĩ ciarĩ na the mind of dreams, visions, mendaga gũgatuĩka. Kĩrĩa gĩtũmaga wone makĩnyua nĩ tondũ kwĩ mũndũ wamonire akĩmaikĩria ciugo. Kaira tũkĩte ihingo-inĩ cia njohi na ndũrĩ, nĩ kũrĩa angĩ mekuo innocently. Mũndũ wathire tu akĩheo mbeca nĩ mũndũ wanyoike, ona gũkĩrĩ mũndũ ũtabataire kinya kũhe ciringi yaku ũthiĩte gĩcagi-inĩ wanyu wa mbarĩ yanyu, tondũ thĩinĩ wake wamũnengera nĩ ahuhi, nĩ arĩa metagwo mahuhaga hũngũ-irĩ igũrũ. Wamũnengera ciringi yaku tondũ wamĩamũkĩre ũkũmũhete kĩrathimo, korwo mwangi wa drum set haha nĩ ingĩakũrũgamĩria cira wa kwao. Mwanake wao wetagwo Ndĩritũ na nĩ akũthikĩrĩria haha, njĩrĩgĩte kũmwĩka deliverance haha. Mũthuri warĩ mũtongu mũno, arĩ na ngari 3 magĩthiĩ gĩcagi, ciana ciakuagwo na yao, mũtumia wake nake yake. Ndĩrenda wambe wone mũthenya ũmwe agĩthiĩ gĩcagi itũũra-inĩ mbarĩ-inĩ yakwa, wakĩruta ciringi 2,000 akĩhe mũtumia barabara-inĩ wa nyũmba yao. Acokoroka ndaumira hau, acoka nyũmba kwao na kwarĩ Christmas, gatagatĩ-inĩ gake akĩhĩriaria hau nja, agĩciria maume hau nja ũrĩa andũ marũgamaga nja hao na nĩ rami-inĩ, makĩarangia hau marũgamĩte nja. Ngari yokire ĩkĩhetũka, andũ arĩa othe marĩ barabara ĩkĩmũgĩra, kĩamba ĩkĩmũikia thibitarĩ. Kũmũikia thibitarĩ-inĩ, kambuni ciake ciothe ikĩhara. Mũndũ warĩ billionaire
riria arokire guku turathire gutuiria roho aratwiraga wega muno makiri horo cio wahanikeire kuu andu ni oru wanyoike na ni rugamaga guku ngakwira andu ni oru na andu tiega andu nio maninanaga kuri andu me guku marathikiriria na manjiria kwandika hau mageragia gwaka kwao we wendete gwaka muno ona wanerutaniria no maguraga mabati makendia niguo agura mabati kihingo kia njohi gikahinguka akanyua kiria giothe atigia kia micumari na kia mbao arikia kunyua ciothe akagira mabati maria aragurite akamanyua mothe me haha he mundu itite mahiga kwao makamererwo nginya ni ria ati turaini andu mangena mahiga mari ikomoka kwa hanyu ne nguririkana mundu he mundu wokire haha okite ageretie gwaka gukarema ini nagaita mahiga na gukarema na ni aitite mahiga na maitite miaka igana na mithiru na ti mbeca atonaga no hari eciria ni guthie gwaka mwana akahiuha hari eciria ni aguthie gwaka akavutwo wira hari eciria ni aguthie gwaka hari eciria ni kugura kaburoti gukagia na thina ukaingira magua wakarwara agathie thibitari-ini citegwo ihingo tathomera thiini wa Ezekiel 11 tono wanjiria gutuma ndakare ona ni gutuma tume topic ni retuma ni andu marandika ndomereri nyingi guku hena mundu uga brother yake ri erigite nginya riu kwendia mabati koguo ndari uhoro ria niguo gwira line guku ni kiria twaragia ndeto ira cieho nigetha uria uraigua kaigua uhoro ucio niguo turathoma thiini wa Ezekiel 11 mundu wa Ngai 11 hena mundu uga atiri wanyiko mbure my sister akuire mugunda ma na he ungi urauga ati nginya etirwo ni brother ni aniko yake maraya na kirore we tamuria kana muhiku ni atwandikire atwire kana aiki no muria kana igaga ndugu aigira relationship ine ndututire haha ni andikira kana we nenie tamuria atwandikira hau tatwire status yaku yake hiko kana wendo yana ate kendo no aretwo riri atika kundidoke mugweta reke ni andikire hau mundu wa Ngai tukimenya auge kana ari kihiko na kana relationship ciake ni irugamaga niguo horoyo akiri murito muno neho tugakora nginya soul ties mundu wa Ngai twathiathia soul ties ni kuga atiriri mundu mwagite ndugu nake yari yake wendo haria expiring ya wendo yokire mundu ucio akirakarage kuruma gikure na guti mundu gaguthekia o aingira ndugu-ini athi gutwika serious ugateo yara igukorera ko Ngai ndeigwe no kwera horo ha mundu wa Ngai turathoma thiini wa ibuku ria Ezekiel 11 mweri wemwe nginya wa ithatu mariko maroga atiriri na riri roho wake njoya na iguru riu roho uyu uratuma twarie na twariria andu aya ni oyaga mundu akamutwara na iguru akindwara kihingo-ini kia mwena wa na irathiro wa hekalu ya Ngai akindwara kihingo-ini gia gwitu riu mundu wothe ni oywo niguo riu nigetha andu aya manjirie kurakara rutanie o mundu atwarwo kihingo-ini gia kwao anjia kuona kwanyu riu wanjie kuona atiriri niki gituma mwage gutherema niki kwanyu mutakaga uruthireria wone niki kwanyu mwageria kuiga nginya mahiu matigiaga wone niki gituma wandikwo wira ofutwo reke tuthie kwanyu turonekana kwanyu kwi kigongona kia uiru kia mbara kia rume na gia kuruma kana kwi ciugo mwaragirio mwiri anini kana kuri ciugo ciaragio kwanyu cia kuruma na kugeka tuke tukurore tukuone hau noho tugukumenyera rekauga atia o kiu kierekeire na irathiro na umurango-ini wa kihingo kiu ngiona arume 25 twambe tuthie wega muno makiria arume aya maruga maku kihingo-ini aya ni ongwirire wega muno makiria maugaga wega umaga na mucii na kiria na ngemi ciumaga na mucii no tondu marugamite kihingo-ini nio makira makamenya wanyoike ni athie magakwira we thie no kiria tui guku ndu batire gwacukana kindu we thie maroho marugamaga kihingo-ini 25 neguo na thiini wamo makoragwo nginya na nene yao maigitwo ni mundu renda uthikiririe maroho ma ni 25 no ta makamaigitwo ni andu maigitwo nu na riri Jahazania muru wa Azuri na Pelatia muru wa Benaia twambe tuthikiririe aciange mauma maroho no hahe na andu eri magwetwo maritwa tondu ni kuri andu marugamaga mahana shaitani marugamaga mihaka-ini kuruma na kugeka neguo kuri andu maugaga mucii muna ndukanagie ndukanakwo
kuri atata meho mahana saitani na matinoraga kuri mama meho matika gutuika pastor mundu wa Ngai kuri mama meho mahana saitani kuri macucu meho ona tiga uguo kuri ginya aciari meho aciari matuikaga thina kuri ciana igatura na ruo ni thini wa magaturia ciana na ruo tondu ruri undu mwega ungika muciari ucio ugeretie maundu maria mangi mothe no ndari kiugo gia kirathimo aragia nakio akunyiteire anga yaku uguo iwe ni ukunyiteire anga ona ongegeria kumugurira ki ona mugurire kitenge ona mugurire ginya rafa na mahindi ona tiga uguo ona mutwarire shopping yake gatigati-ini gake ni tondu wa kuririkana kwasara ukorwo hega muno makiria hena kironda kionukaga akuririkana kia jana iria amwikirire ihune ekirega na ekiura akuona urokorwo akuhananagia na jana iyo nduranyita uria ndakwira wewe uhana uthoguo ketigana nayo mundu wa Ngai nduthome mundu wa Ngai aha na riri Jazani muru wa Zuri na Pelatia muru wa Benaia atongoria ria ruriri eri a ruriri koguo ni andu aria matutongoretie aria mari mbere they didn't meant us to become, yes, but they cast us. Twarugama matiaturia ciana cia Ngai thomai ciana citu thomai mukagia ma degree matiahutherire rurimi rwao kurathima mahutherire rurimi rwao kuruma ni nju ndirariria family hana uguo aciari aitu matiahutherire rurimi guturathima mahurire gutugeka makwiraga we mundu buri makwiraga wega muno makiria wethi na ku kirimu giki nduri undu wihotagira kwanja gwitu he ng'ombe yetagwo meni riu waringithanagio nayo hana meni ng'ombe no meni Ngai na ndirura kana ukihana meni you can't understand it. Thia ina kou tondu we gutiro ndungika ona ndungiteithiria nginya ngui we nduri kindu we gutiri kindu ngika we nduri hindi ukoragwo we gutiri hindi ciothe uturaga utari uturaga uriraga no ona gatagati-ini kao tondu akwire wega muno makiria atiriri nduri umuthi no Ngai aroguteithia uthi ugie hatiri kindu kiega ta ciugo iria ciarĩtwo iria cia kirathimo kuri andu maturumire na matiamenyire ni maturumire kuri andu marumanire ma ke ngwire ona ringi makurumithanirie na ringi utwitwo we ndirari na family rari haha na ni ukamiona rucio ruru no ukamiona na mundu umwe wao uri ukamarehe arutaga wira kwa DP ndwa Ngai ndikuri maundu magitukagira behind the scene ni ukamona guku riu umwe wao ena thina muno tondu gatagati-ini gake nginya kuhikania ndahikanitie na tiki thini wa relationship yothe amegeria ni kugia thina why tondu uria matuitwo uria atuitwo we ritwa riake uria atuitwo thina wanjitie kihumo hau ucio ni mundu uria urumaga na akageka arega nginya maritwa make matikana tu andu angi ndukanandu na no wakinyerirwo gutuo mundu wa Ngai na makana kare gacio ni kahina no getirwa nyoike no ni kuri mundu witego wa nyoike warega ndukanandu my God gukiri andu marihagia nginya guciarwo mundu wa Ngai urandeki ngetha undu njitikirie undue wa mutu mwana hiuhage kuhiuha nake Ngai akinjira atiri muru wa mundu aya ni andu aria mabangaga mibango miuru no igwa twike hingo-ini kiu ndakora maroho 25 na arumeri atongoria itura riu Jahazania muru wa Benaia muru wa Zuri na Benaia muru wa Pelatia atongoria eri itura riu mari thiini wao nake Ngai akinjira atiri muru wa mundu aya ni andu aria mabangaga mibango miuru na marugamite kihingo-ini giki ngwenda gukwira ni ageki ni arumani aya nio mabangaga riria andu metoro aya ni andu aria maugaga atiriri thioma hau kianda mundu wa Ngai ndigakorwo ni ndirauga na makaheana motari mahĩngĩcanu thĩinĩ wa itũra nio maingagirira kuri andu makanjiria kumwira atiriri ni ng'ani urakugia ukanguonia kundu tuguthie makorwo nginya na namba cia logi na ganga we ni ng'ani urakomakia nduke nguonie ukanga kuonie ukangutware kaundu kaundu kanini muno itha twikauga atiriri nio maugaga atiriri mahinda ti makinyu ma gwaka hau riu turenda twabe tutwarane maroho ma 25 nio maugaga ihinda ki tikinyu ria gwaka atia ria gwaka nyumba koguo ni muciĩ wa kwanyu maroho macio marugamite ha kihingo-ini na maugaga ihinda tikinyu koguo kehtukia hau ati uge twaingiria rori ya guthie gwaka maroho macio makauga mundu wa Ngai ona ungimarehe ihinda tikinyu my God ria gwaka nyumba tondu nio magiririe
nio ringi magucanirie kamugunda na makiuga gutiri mundu ugaka muci ucio koguo thia gwiciria gwaka na reke ngwire na andu amanyite na maigue wega muno tondu akristiano ni mendete gwetha njira ya kurira ni mendete handu mekuigua ati wega muno makiria ni mekurira matiendaga the reality angikorwo wega muno makiria tene ni kwari kirumi kia mugambo ati mundu ni eragwo ni atigeirwo kirumi na gikamuria tukuga ni kia muriaga ri ni andu andrera mundu uria witikitie koguo ni kuga wega muno makiria mugambo mwarie ndukuaga neguo na mugambo ucio ni getha utuike ni ugukua utharagio na ungi ni wirigete gufundithia githomo kiu kia mundu gwitwo Joshua ndakufundithitie ni ufundithitie kia mugambo aturaga riera-ini uturaga riera-ini waragia tondu waririo ni mundu na gutire mundu ungi wiho reke gutumite gucokia haria henyina wa Mika thino ikuria ria Judges twakora wega muno makiria we niwe waritie ciugo tondu he mundu wiyire ciringi 100 are you getting no ni twacoka tuona atiriri gatagata-ini gake nigetha kirumi giki kiehere mwanake wacokire kwi nyina akimwira ni nie ndoete ndaiguire ukiruma mundu ucio we warumire muici ucio riu ni muici ucio ngwenda gukwira nenie nyina akioya indo icio agithia akimurutira igongona athire mbere ya muthinjiri nigetha muthinjiri na akiarie ciugo cia kugukwa iria ciaririo ona ni wirigete kunjira uhoro wa mundu gwitwo Rubeni arumwo ni baba wao thini wa kiambiriria 49 ni tugucoka ho tukitobe tunyita haha koguo kwi maroho marugama makauga atiriri tutibataire gwaka koguo muci ucio mundu wothe ugeragia guthie gwaka either aringo ni murimu number 2 either agiona kihingo kia njohi number 3 either thini wake avutwo wira ageria tu kugwetania gwaka ona tigo guo na tigo wakiaraka ona arenda gwakira nyina no umenye roho ucio no wagiririe ithe na nyina magaka wewe mwana ugo kugeciria nenie ngumaruta thina-ini ugithie gwaka reke ngwire maroho macio magoka makoria no ucio weka uguo na nithe tugire andu amatigeke undu wa Ngai ni wirigite kundwarana haha handu ha mundu wetagwo Murigo na ngikwira wega muno makiria kwi ngoma cikagia mundu nginya tiri-ini cia muhithite handu kihutini arage kuu na wathi ugakona ni cia kuu tondu kuri andu moe kuruma na kugeka kuri andu marageria ruhuho mundu wa Ngai kuri andu maingataga mbura ya wega ndikaure kwanyu kuri andu mugaga mucuri oture na thina na maruga magakihingo-ini hau niho koraga atiriri kihingo gia kwanyu kindu kiria kinene kihetukagira ho ni ngui cia itura igithie kwa neighbor tondu nginya kwanyu itingikirugama tondu nginya gia kuria gutikiri oh my god ihetuka ikugite ni nginya andu aitura ni makira makuga tungiorota muci uria wi thina ni ikuria ri hakuhi cibu akiheana ugaga atiriri mbembe ikiheanwo cia thirikari ugaga na muthire kwa nyina wa ng'ania mumwire ni kuraheanwo ki wetatu ni gukagirwo mbembe mundu amikebe iri ukoraga muci wanyu cibu akihana mbembe arathia akamukiriria akamuhe mikebe itatu ni uria muiguireire tha tondu amenya wega muno makiria mutumia uyu na kana family ino ciana matiagiritio kugia no ni atiriri magie thina matikanakire ciana icio matikana cithomithie matikanagia na kindu gia kumateithia muci ucio gatuika magajo nio maugaga atiriri ihinda tikinyu ria gwaka nyumba hey itura riri rigutuika nyungu ya kuruga itura riri rituike nyungu ya kuruga na ithuĩ tutuike nyama he Biblia ya tene ugaga atiriri itura ria gwaka na ria itura riri rigutuika nyungu kuri ugaga atiriri ihinda ti kinyu ria gwaka nyumba ona ria kuhikania ni kuri hindi gutuikaga uguo ati nginya horo wa kuhikania rera wambe uthikiririe nginya kuhikania wako gwithina muci ucio gatura ati nginya gutire mundu ungihika tondu nio marugama makauga atiri ai ati warahika ai mwana wau wa mureke wau hau ai andu ni mahikire ai Wanjiku ai ati andu ni ageria twamuhe mweri aikara mweri Ngai aikara mweri ni Ngai wese mundu ucio uga atia reke ngwire mweri hari ugathirira mwanjagia bara na ngui mukarigagwo niki gwatuika hutu na tuci nyumba no ni tondu gwicigo ciaririo tondu andu matituite kwanyu no kugie no ni ndauga muthenya wa umuthi maundu ta macio mothe marwehera neguo thiini wa ritwa ria Jesu kuria twarutire migambo yothe yaria mana turuma na magatugeka ndarugama muthenya wa umuthi ndauga uu mundu uria warire thabibu aroigwa magego thithiri ariwe kengwira andu ni anogu mundu wa Ngai fio ngwire andu ni anogu wanyuike ni nginya riria ukanoga guikara handu hamwe ni nginya riria ukanoga guthie maguru wanjiriria kwira Ngai wa Israeli ndoka kuriwe tondu nyumba yagu itugutire kindu ingigaya ngwira mundu wa Ngai kwi hindi Ngai aguthamagia kwanyu tondu ri kindu ngigaya agutware kundu kungi nigetha we uthie ugathukume wone kaba ugateithia andu akwanyu
That is true. Mundu Ngai reke ngwire kwi hindi Ngai akweheragia hari ugakwira agutware mbere nigetha ukone wega ndarugamia kigongona giki umuthi he mundu wothe uratuthikiriria na agatuigua aikorwo kwanyu ni kuri roho wothe wakuha kunyitana kana mugambo wanario uyu wa mbari wa ndira kana mihiriga wothe wanario ni mundu wa nyumba yanyu wa thakame wa itura aria makoragwo na ithitu mohaga na aria manyitaga umuthi ni ndakira ndakuma roho ucio urokweherera we ungikaumagara ugathie wone wega in the name of Jesus. Ndikundikana ngikuhera gohoro ucio mundu gwitwa Ibrahimu mundu wa Ngai oyetwo ni kihingo gia kwao maneguo uthata wake kwaga mwana matuko maingi wanjitie kuri we tathomera thiini ibuku ria Samueli wa mbere. My God. We ni gutuma thiukirwo Samueli wa mbere 1 Samueli wa mbere 1 Hey, horo ni ugire cama muno ni kurakara ndirarakara ukirituhire biu tondu riu ri twakionire thina biu andu makinogire biu turathoma thiini wa Samueli 1 na twi thiini wa tabarira ya hiu gutaha na twina my bishop his grace etago his grace Samueli wa mbere 1 tathomera muraini wa riri God kaitwa thie mwena uriku Ngai muraini wa keri Ketugithie Elikana ari na atumia eri Elikana ari na atumia igana eri ko Jehova Ngai wa Israeli ndio mtu akinyirira aria riri makoretwo kwao kuri na polygamous marriages kuria kwao tukora guka wanyu ari atumia igana atatu kana guka wanyu ari na atumia eri guka wanyu ari na atumia ana riu gatagati-ini kao wenda kumenya kihumo gia thina wa kwanyu anjia hau anjia hari atumia acio ana niho thina waumire no kora no musibi mundu wa Ngai Ngai twigira muciĩ na atumia makiria make momwe mariko marauga atiriri Elikana ari na atumia eri Hana na Penina atumia eri gikuyu-ini meragwo atia na nyongo yake na nyongo ciorogi atumia eri me nyumba imwe me muciĩ umwe ni nyongo ciake ni uri wamenya kuu ni kuga atia thiini wao matuikaga arogi hau ni kurogana na no magakoroga ki mundu mugo riu reke tugitue wega muno makiria aingi kuna tumite ri aguka itu horo ni urathie kanyumba reke ngobia ni yakwa mundu wa Ngai nikio yo tari reke ndege mithondeka thoma igiri Elikana muthuri ucio ari na atumia eri Hana na Penina. Penina ni ari na ciana. No Hana ndari. Tutie ni uriku mukuru gatagati-ini kao. Tuthi na mbere. Mwaka Elikana ni oimaga Rama akambata Shilo guthathaia na kurutira Mwathani mwene hinya wothe magongona. Nao ariũ a Eli eri Hofini na Finehasi nio mari athĩnjĩri Ngai ya Mwathani kuo aria maciarĩtwo nĩ Penina tuthi na mbere hĩndĩ ĩrĩa yothe Elikana aruta magongona nĩ aheaga Penina ciana ciake o mũndũ rwĩga rwake no rĩrĩ ona gũtuĩka Elikana nĩ endete Hana mũno amũheaga rwĩga rũmwe tu nĩ gũkorwo Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara no na rĩrĩ mũirũ Penina nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro tondũ tutwarane haha Elikana nĩ tondũ wa sympathy ni akirĩtie akendau ni endete Hana no thiini wake ri amwendete tondu mutumia ndaragĩa ciana koguo ni kuga maita maria maingĩ ri araraga kwao ndino gwitwara mundu wa Ngai turanie reke tutuike andu ni amuiguagira tha tondu ndari twana koguo nikio kiatumaga muhe nginya rwiga koguo ungicire muthuri ucio araraga kwao maita maingĩ araraga kwao tondu ena thana Penina na Hana ri ni arenda Hana agie kana koguo muthuri ucio maita maria maingĩ ainuka kuria gutari kana nigetha kugie no Penina ri ena twana no ni arona muthuri uyu ri ndanyendete uria endete ki mutumia uria reke tuge Penina niwe wari mukuru koguo kiria giatuikaga ni atiriri Penina akigia na hatred akigia na jealousy akihurwo ni wiru akigia na rurimi rwa kuruma thiini wake ni anyururagia muiru wake Hana
o rucini akamwira we ona mwakoma nake uririkane uri o thata ndungigia mwana na reke ngwire mandiko marastate wega muno makauga atiriri makauga atiriri haria tuithathatũ riu na riri muirwe Penina ni amuthirikagia akamuiguithia ruo ngoro tondu mwathani ni amuhingite guciara koguo gatagati-ini gake kiria kiariaga Hana kwaga kugia mwana ti gutuika thata ni kuhingwo nda nĩtũ twaranĩte twetha kĩrĩa kĩahingĩte Hana nda nĩtũ twaranĩte kana nacio twetha kĩrĩa kĩahingĩte Hana nda nĩ Penina tondũ we wakiraga akauga we wĩ thata niwe wakiraga akamwĩra we ndũngĩgĩa ciana koguo rũrĩmĩ rwa Penina rwarĩ na kĩrumi nda-inĩ ya Hana na Hana ndarĩ thata. Are you getting? No thĩinĩ wake nĩ anyũrũragio mũndũ gũkũnyũrũria akwĩra andũ rĩ ndũ nĩ mageragia Ngai wa nyoike atĩ ũgũre kĩ mũgũnda mĩgũnda nĩ yagũrirwo atĩ ũrenda gwĩka atĩa gwaka wanyoike ohikanie atĩa aitũguo nĩ ahikĩte andũ nĩ mahikanie andũ weke ohiki atia twakũhe mĩeri ĩrĩ we nogat akoma ituguo we are you getting me? And those are the terms. Koguo ciugo iria ituĩkaga kĩrathimo ituĩkaga kĩrumi koguo Hana weka gatagati-inĩ gake nĩtũramuona kĩgongona-inĩ tondũ ngwĩciria nĩ athiĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ makamwĩra mũndũ wa Ngai twagũthima-rĩ hormones-inĩ ciaku ciothe rĩ na nginyagia mathematical science ni biology magakwira progesterone hormone Ngai icio tigana nacio mũndũ wa Ngai na testosterone ciaku twacirora progesterone ni iguru koguo ndũrĩ na thĩna no ũgĩe kĩ no ũgĩe mwana no akamoragia atĩa mũndũ wa Ngai nĩnjĩkaga maũndũ marĩa mothe ndagĩtarĩ augaga nĩndũthagĩrĩria matukũ harĩa makinyaga na Elikana kaingĩ agĩkoragwo gwakwa na nginya Elikana maita maingĩ ndamũrũthĩria mũndũ wa Ngai na kwasa ngoragwo ndarĩte thikũ cia karenda wega mũndũ wa Ngai ũranjĩria atĩrĩrĩ ira ona mũthenya nĩ ũnjokereirie ũhoro ũcio ũrahũrĩire thimũ ũranjĩra ndigũkira tondũ he mũndũ wa ngora arangorire ndamwĩkaga show nĩngwĩkĩra show ĩyo weekend aranjĩra mũthuri wake rĩ methete mwana mĩaka 18 meke hiko-inĩ na ageretie kũgĩa nda ithatũ ikiumaga Christmas ararĩho nĩ mũira agĩte nda inya ikiumaga no rĩrĩa okire gũkũ no kire gwĩ Friday ũkĩmwĩra kuma ndagĩka ĩno thiĩ rĩu ũkagĩe mwana arandeheire mwana wa mĩeri igana ĩtandatũ kĩhĩ gĩthaka biũ kĩronga biũ nĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ ngwĩrire kĩrumi gĩothe kĩeheragio na rĩrĩ we nĩ ronire nginya mwongere wakĩo tondũ gatagati-inĩ gakĩo rĩ kĩrumi gĩothe kĩeheragio na mũgambo tondu nĩ mũndũ wohire tareke ngwĩre tamaka mũndũ gwĩtwo Hana rĩ na andũ manyite wega tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ tũkĩrĩ gũkũ rũciũ mũndũ wa Ngai ũgĩ ũkĩrĩ mũingĩ tũrarĩkia thaa cigana ndĩrenda tũrĩkie rĩrĩ no tũrĩkie na ndagĩka 20 thaa 5 nĩgetha twana tha twathi thaa rĩmwe ũmũthĩ ndikwenda tũgĩe na break no nĩ tũragĩthiĩ tũgĩgwetaga Suluhu koguo matigagĩcokie koguo tũgũthiĩ biũ tũrĩkie na ndagĩka 20 kana na 30 tũkĩana twathi thaa rĩmwe rĩu nĩ wagweta Suluhu rĩu nĩ ndamagwe rĩu ndaririkana nĩ tani ũrandirikania ũhoro wa kĩhĩ kĩu na ndarakĩrĩho tuthiĩte kwaria ũhoro ũyũ wega mũno Bishop and this is becoming very interesting na ndamũririkania wega tuthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria show ĩno na ndĩrona andũ makiuga show ĩno yũkaga YouTube ũngĩingĩra thaa ici YouTube ya Bishop Mwangi Zakayo show ĩno ĩkũu live twĩ live on TikTok na twĩ live on Facebook na nĩ tũgũkorwo twĩ nginya live X na nĩ kũkũu ndagwethera X ndagwethera mũtambo wa X sawa nĩgetha andũ arĩa matiganĩte Ndio kĩrutaga maũndũ ma mũndũ wa Ngai X nĩ mũtambo wa Twitter yacenjirio gĩtuĩka X na koguo no tũrĩingĩraga kuo live na ngũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Suluhu Lands Limited na ngwĩrire Suluhu nĩ maratwenderia mĩgũnda mĩthaka mũno makĩria na wega wa mĩgũnda ya Suluhu ĩna nginya ready title deed ũguo nĩ kuga we warĩkia kũrĩha no transfer ya taitho tũgwĩka ukegwatira taitũ ĩgatuĩka yaku na ũmũthĩ ngũria ndĩrenda gũgũcaria kũrĩa mwena wa Makutano twĩna mũgũnda mũthaka mũno makĩria producer wakwa ngĩteithio nĩ Ngai
aga kuririkana kihuri kiu kia ira tondu arari hona ni arakenire muno atuonie video ya mugunda ucio o briefly tugithie na mbere na gwika show ino guceria mugunda uyu wa Makutano na we ndagika 45 kuma Nairobi CBD na mugunda uyu we haria waingira Makutano kuma Makutano house stage ni ndagika 5 nginya haria mugunda uri waingira thiini wa mugunda uyu ugakora mugunda muthaka na thaa ici we na Mbembe Bishop mugunda ucio tugithie wiki ta igiri uguo irathira ri iroka ri mugunda ucio Mbembe igukorwo cienene pio no turie mitungo na ndironire iraciara maita mana o Mbembe mwega ciara ciana 4 niguo ni iraciara wega biu Ngai nya tumeitherembe biu uguo ni kuga mugunda ucio wina tiri munoru na tiri wako gutire kindu tangihanda tondu nginya ko mugunda-ini ucio kwina mboco uguo ni kundu very fertile na thiini wa neighbor already ni makite nyumba thaka muno uguo ni kuga mundu turagendaga kugia na gicagi gia kwao ri ugaga ni no nyende guthamia muciari wakwa ri ugaga ni no nyende kwigira na handu ingiaka mucie wakwa ri this is the best place to build tondu kundu guthaka ni kundu barabara ni thoreke muno tondu no ikurugite uguo Bishop ndio na barabara ni andu carriage uguo ni kuga watu guikuruka wathie wethima na ngari yaku korwo ni njega ndaika 30 gukorwo kinyite mugunda-ini utengere wega uguo ni kuga no uikare kuu no ugathie wira Nairobi no uikare kuu ugathie wira Thika no uikare kuu uhingure biashara kuu Makutano kana Mwea tondu gundu gukurite na njira nene na kwina mathukuru kwina mathibitari kwina borithi kwina makanitha koguo ni kundu very developed na ngwirire no ngituhurira thimu thaa icio hure thimu thaa ici kana wandike message thimu yaku ni kuoyo ni 0724 582 andika message thaa ici uga ni ukwenda kuriha broti na turakwenderia na 400 maite cash price no korwo nduri na cash ukaigira deposit ya 100 icio ingi ukariha kahora kwa ihinda ria mieri 6 this is a good deal na ni deal thaka muno ungiona mugunda uyu hari uri tondu njo ni urawona ni deal thaka muno makiria na tondu my Bishop ni anjirire migunda ino ni amicerete na nie ni makite tondu nie ndikire ndamenya ndiroe ni uthiangite ona ndikana ndu wa gutariria ngakwira no kanjira ta riu the next time tuoka ri ni ngamatwara kuria mwena wa Matu na kuo ni ngoigua ukinjira ni uthiete kuo no kanjira kwina arata kuo twarite kuo aingi uguo mwiroreri wakwa migunda ino ni genuine na tikundu tugacoka kwanjia cira na tikundu warikia tuganjia gukuhe karugano ga taito ni warikia kuriha ugekirwo transfer ya taito tondu migunda yothe ina taito no kegira na taito yaku no horo ucio gakorwo kiri mwega hena mundu rauga etagwo Kanja Mwangi rauga the best show ever I'm falling with my notebook here in Saudi uguo andu ni marauga atiriri show ino ni njega na ni turi tukaga every Thursday turiko tu ya my Bishop no ndoretie ungimenya andu aria manageria guka gwika show nanie ni aingi na ithuĩ andu aria turahonokia mioyo yao ri angi me guku studio Ngai na gitwehe hinya na angi maratwirorera me mitambo-ini na tariu kuria YouTube twina andu over 200 maratwirorera aria ndirona kuria mwena wa YouTube andu aingi muno makiria hena mundu rauga atiriri Ngai ririkana atumia aria matari ciana hena mudoga vava alikuwa na bibi wawili mama yangu was the eldest ucio kwa ndarenda gwita baba ao baba aramwita vava na kuria naguo mwena wa TikTok maiguanaga magathi magitucokagiria kana maiguanaga ungiona akimwita vava matiiguanaga reke ndona kuria mwena wa TikTok nakuo tondu nakuo ngwiria twi live twina andu more than 100 twina andu turorete 150 kuria mwena wa TikTok na kuria mwena wa Facebook ri twina andu turorete 300 uguo ni kuga live ino kwina andu 1,000 na ni wageithio ni mundu gwitwo riri Covenant ni atwira hena murata wake urerorera witagwo Toni wa Maguta Utawara na thiini wake ri arauga ni arakenio ni show ino niguo wow thiini wake Ngai aromurathima amina riu no akaigua Bishop na Ngai no ari tutaithie rimwe no ni turi menya uria turithie kuonia andu mugunda wa Suluhu nawe mundu ranjira atiriri Bishop topic iyo yothe ni gwitu mucie baba yangu alipotea my brothers wakakuwa walevi manyuaga magatinda toro matiroaga acio saidi ya mam mutio rugamitie kihiko nie ndahikire no nduraga na maithori tondu ni njagite mwana macio nĩ maũndũ marĩa matumaga mũndũ wa Ngai njigua ngĩenda kũroka rũcinĩ rwa tene huduma nĩguo
tondu nĩ njigua nguĩte mũrigo wa andũ mũno nĩguo thikũ iria ngũtungata rĩ ngeragwo nĩ ndahonokirie rĩ nĩguo ũngĩona Dennis Irũngũ aikarĩte gũkũ aigua ũhoro ũyũ ndagũthikĩrĩria na kũu gũka haha rĩ nĩgetha okorwo nĩ kũrĩkorwo na gĩthomo tũkĩhinga kĩa maguta rĩ tondũ nĩ njũĩ onake ihingo ikĩmumĩte o thutha rĩ arenda okorwo nĩ kũrĩkorwo na maguta marĩhaka no arĩhaka nĩkĩo ũrona aracũngĩra metwo maguta ma ũkengi Ngai arokĩmũhaka amina ũkengi-inĩ ũcio no nĩ ndereba mwega mũno ũmũthĩ nĩ amenyerera mũno nĩ atũkua wega ndanandwara ũrĩa ũhanyũkagia tiga ũkũhũta rĩ ngaragu ekũinaga thĩna wake nĩ ũmwe ũmũthĩ atinda kĩoho-inĩ ũthiaga kuma akora gũtirĩ kũndũ arathiĩ ndangĩthiĩ tondũ gũkiuma ũhoro mwega na nĩ mũndũ wa Ngai mwega arorathimirwo ũtungata ũcio ahingire kambuni yake ahingũrire kambuni yake ũmũthĩ nĩguo ya mĩgũnda oka gũtinda ũtungata-inĩ Ngai aromũrathima na kambuni ĩyo yake ĩrwo arama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũndũ wa Ngai no unangĩrwo kĩhingo rĩu we maũndũ maku nĩ megũkĩgacĩra niĩ Bishop ndiendaga kũringa itherũ ciugo iria waria tondũ nĩ ngũririkana he mũthenya ũmwe wanjĩrire nĩ ngũgĩa na ngari na nĩ ũkũririkana ngari yakwa rĩ itanoka gũtahwo rĩ nĩ ndakwĩrire nĩ ndowega ngakĩaragia andũ matigakĩone tarĩ ng'ano ndagũra ũguo rĩ ndaugire nĩ ngũinũka nayo gwitũ ndiũĩ gwitũ gũtibati gũthiĩ ngari ũguo rĩrĩa ndakinyire karĩma ga gũthiĩ gwitũ rĩ ndamĩhoririe ĩkĩaga gwakana yaikarire hau wiki ithatũ nginya rĩrĩa ndamĩhũgũrire ĩgĩcoka Nairobi hau nĩho yakanĩire ndoka gũkũ ndianirire mĩeri ĩtatahĩtwo kuma hau ngĩrĩo nĩ thĩna mũno no nĩ ngũririkana nĩ ndokire mũthenya ũmwe ũkĩnjĩra Ngai nĩ egũgũcokeria ngari na mokĩte na mũthenya ũcio wa ngari mũthenya ũrĩa ũkĩte kĩgongona-inĩ ũkĩte huduma warehetwo nũ ndarehetwo nũ nĩguo mokĩte na Kezia tuokĩte na Kezia wakaruga ndona haha agĩkwĩrorera nĩ aranjĩndorera ndĩraria ũguo nĩgetha amenye oro nake nekuga wega mũno makĩria atĩrĩrĩ andũ mamona mamenyage nĩ itunda rĩtuĩte handũ he mũtĩ wĩna mahiga mũno na wĩna kĩrĩa wĩna mĩigua Kezia wa Kariũki nake rĩ tũngĩtua kwaria maũndũ marĩa andũ monete kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ andũ na mangiuga nĩ gũthondeka tondũ andũ nĩ monete kĩama tondũ rĩu tarĩu Kezia nĩwe atũraga arĩraga Kezia nĩ anjĩra wanyukia ũka ũnjikarie nyambe ndĩre rĩu ngamũikaria na niĩ ngakĩkora nĩ ndĩrire tondũ ndarigwo nĩkĩĩ kĩramũrĩria rĩu ngakorwo na nĩ ndakĩrĩra rĩu no rĩu ũmũthĩ ndakĩrĩraga ũmũthĩ mũrĩmo na ona ngĩrĩra kũrĩrĩra US agũrĩra ndĩmonaga ciĩtagwo ndũ nyamũ ingĩ auga tũrĩe ĩtagwo rĩrĩ agapiuna anga ndũ ciĩtagwo ndũ ciĩtagwo atĩa na njĩria nĩ ithondekaga ndiĩ nĩkĩ nyamũ nyonaga kĩgathĩrĩria nginya Amerika tondũ mũndũ wa Ngai athire na kibali nginya gĩa kwendagia nyamũ icio na thukuru ciake itheremete mũno na thukuru yake nacio no gũtherema iratherema cia ũrutani wa njuĩrĩ Kezi Beauty Pearl harĩa mwena wa Kahawa West na harĩa mwena wa Kahawa Sukari na wakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai aromũrathima amina tucoke topic-inĩ tũtigakĩũre no nĩ wega tũgagĩthiĩ tũgĩkachapaga na andũ arĩa maratwamũkĩra na andũ arĩa maratũnyita ndatiga tũgĩthoma ũhoro wa Hana na Elikana na mũndũ gwĩtwo Penina thoma mũraini wa ithathatũ nĩo gũthomaga ĩkugaga atĩa ĩkugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũirue Penina nĩ amũthirĩkagia mũirue Penina rĩ nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro tondũ Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara tareke nguhĩrĩ gatagatĩ-inĩ kwa Saka mĩciĩ ndakwĩra wega mũno yarĩ polygamous marriages ĩyo yakoragwo na atumia erĩ kana atatũ hĩndĩ ĩyo ya maithe maitũ and that is the reality hĩndĩ ĩyo andũ gũtiarĩ thĩna ti ta rĩu atĩ ũngĩgĩa wa kerĩ broga me hau makũmũrĩke contact wanyoike kũgĩa atumia erĩ bloga nowadays no hĩndĩ ĩyo andũ magĩa nginya atumia ana na atumia atatũ no ũngĩthiĩ ũrũthĩrĩrie mĩciĩ ĩyo rĩ he ciana cia andũ amwe a mũciĩ ũcio itakorwo isawa especially thĩinĩ wacio cina kĩoho ũngĩthiĩ ũrũthĩrĩrie gĩtũmi nĩkĩ tondũ mũciĩ ũcio nĩ kwagĩire mũndũ ũmwe akĩgĩa na wĩiru wĩtagwo wa Penina akĩoha ciana cia mũtumia ũrĩa ũngĩ agĩkira agĩcigeka na agĩcinyita
eke ngwire mundu wa Ngai nyumba emwe ngakoma atumia eri umenyaga muno makiria rucini no nginya gie bara atumia aria makomete eri umwe agikomera gake gagikua okira rucini ugira tigakwa ni koyu kuri andu mendete gukorwo tu thiini wao merurimi rwa kuruma kugeka na kuikia ciugo aikuru ni umite kihingo-ini kia muciĩ ta ũcio ri taruthiriria umuthirira gucokia mundu ro kihingo-ini gia kwao ndienda uruthiririe kwanyu wone kana kwanyu kwina kindu kiaririo na nikio kimuriaga wone kwanyu kana ni kuri mundu warugamire akimugeka na gitikakorwo ati nikio kimuriaga wone kwanyu kiria gitumaga mugerie gwaka gukarema wone kwanyu kiria gitumaga mugerie kuhika gukarema uthio uruthiririe wone uthie ume hau uthie ugerie gwika utwiria ukore wega muno makiria na ndu ndiaria reality iria iho no ukore gitumi kiria gituma ciana cia mutumia fulani itikahike neguo ni nyaciara no eno nyaciara mother in law ni mother in law ni nyaciara we ni to tarugithe ndwahikanirie uratwarire mutumia kumuonia ndatwarire mami koguo mami wanyu angera ku approve kihiko giaku na muiretu ucio no amurumire nda yake no amurumire ciana ciake no guture bara na guture ngui riu tareke tukiuria atiriri yangikorwo mami wanyu akihika ri ni kwari na rejection nginya family-ini iyo ni magiretie nginya kugiria akorwo ringi nginya kuhika gwake na guikara gwake ri ni muthuri uria kurugama kia hinya akauga aca uyu niwe mutumia akwa na niwe nguhikia koguo ahikire kuo kia hinya na no mundu ajagiria kuhika akaregwo ni kinene nyaciara makajiria kumukirira mukamba mukamukwo gatagati-ini kari ari kana kambere gagoka ugugatua u na ni kairitu no yo fati gotua alafu ni arenda gutuo aca githe ndugukirugama kimuhiriga uthi wira muhiriga mami ni arega ndimutue ingika atia muhiriga ukwire atia no nginya umutue na ni arega koguo gatagati-ini kau gukagia na ngucanio icio nicio ituritie mĩciĩ na thina kuu nikuo thina muingi woimire wirorere haria woumire wirorere kĩenja kĩrĩa wenjirwo reke ngure mundu wa Ngai kĩenja kĩa irigo nikĩo kĩthundukaga thuna kũrĩa waciarĩirwo kĩhumo gĩa kwanyu foundation ya kwanyu ĩyo nĩ ũroraga kana ũkona kana ĩyera nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũrarorire kĩrumi kĩa nyũmba twacoka tũroka tũrarora kĩrumi gĩa kerĩ tũrarorire rĩu tũrarora gĩa kĩhingo gĩa kwanyu nĩgetha tũcoke tume hau tungioka gukinyira muthinjiri ri tondu andu aingi marakaragio no kirumi kia muthinjiri tutanakinyira kia muthinjiri ri tondu athinjiri twambe turore thina waumite ha tondu nigetha uthie kwa muthinjiri wathiete huduma agigutunya ri wathiete niki tondu ni kuigwa waiguete he muhunjio hoyagira andu makona Ngai ri wathia kuhoerwo niki tondu thina ucio niguo riu twenda kwamba kwenjera twenjere thina ucio tumaga uthiuruke niguo njiraga mundu no ngithie huduma 200 uthiuruke kanitha ciothe no thie nginya kundu rungu rwa nduma na kundu kungi rungu rwa miti na kuria kungi guothe uguthie na gukorwo thiini waku kihumo kia thina ucio mundu uria urakora ndaraumenya gutire handu agagukuhetura ona ungiruta igongona ria hako ona ungiruta ki abo wenjere thina tondu ndaimono ekumagwo na kiria kimirehete murimu wa pressure ri ukumagwo e pressure murimu wa cancer ukumagwo e cancer abo menye mundu cia ni thina uri kuramuria aba uingire thini wake menye kwao ni thina uri kumariaga kuu nikuo gwika foundation kuu nikuo kwenjera foundation nigetha umenye maundu maya macaka ithano hau mari mundu gwitwo Penina nigetha heane anja ndi igitika itari hanja mundu gwitwo Penina wira wake rucini wohaga nda ya Hana nigetha Hana ature no thata na Hana ndari thata ni kuohohetwo koguo ni ciugo ciake cia muohaga o nginyagia hindi ria muthenya umwe gwakeire ungiruthiriria munaini wa 17 hau irauga atia 15 irauga atia no Hana akimucokeria atiri Hana agicokeria muthinjiri atiriri muthuri uyu muthinjiri ndire muriu ndiukite hani kurio tikonywa nywete aca nigutangika ndangikite muno ngoro niki no ni kuhoyaga ngimenyithagia mwathani mathina makwa ndukae gwiciria ndi mutumia utari kiene wana nyo no guo ona ngoro ndire mwana umenye wega muno makiria indo iria ciothe igiagwo ni mutumia mwana ndi nacio niguo mutumia othe ugia mwana indo iria akorwo nacio ndi nacio ciothe koguo ndukanyarare ndukahuthie ona ngirira haha ndukona ati tari mwana itari ndukona ati tari kurio nditwo akimwira ati na akimuthinjiri
Elikana akimucokeria atiri thie na thayo Ngai wa Isiraeli arokuhe kiria wa muhoya koguo gatagati-ini kau kuroka gucenjia niki tondu niho haratuma nake Elikana mundu gwitwa Eli ni muthinjiri tondu ti Elikana Eli ni Eli ni uthoma Elikana wa muthuri Elikana ni muthuri riu ha ni Eli ni ma Eli agikimucokeria atiri nake Eli akimucokeria atiri thie na thayo riu thie na thayo Ngai wa Isiraeli arokuhe kiria wa muhoya Ngai wa Isiraeli arokuhe koguo uthata uria wari na Hana waninirwo ni ciugo cia muthinjiri o kuga tu thie na thayo na kiria giothe wirireirie Ngai wa Isiraeli arokuhe uthata uria wekiritwo ni Penina wa kuruma kugeka na kunyita wabataraga mundu wa Ngai tu arie ciugo uge atiriri riu withiire na ki na thayo wanyoike woka tu hanyukitio ni maundu urabatara mundu wa Ngai auge riu wanyoike thie na thayo indo ciaku ni icoke kuria guothe wananyitirwo maundu maku meho no kwirwo tuthi na thayo kuohorwo ni wohorwo reke ngwire mundu wa Ngai gutire kindu kiega na gutire kindu kihinya ta gukorwo ina mundu waragia mugambo iguru riaku amen ukorwo tu na munabii kana muthinjiri Ngai waragia kiugo gia gukurathima reke ngwire Israeli nigetha mahotane no nginya makorwo na Musa oya moko na iguru bare kahotanwo riu nigetha nake mundu ha aume undu-ini ucio mugiaga ri ni arabatara nake Ngai aingirire ahuthira mundu wake nigetha okiarie ta andu gwetire tothi angigicoka mandiko-ini tondu horo ugikorwo ira clear nikio thomaga mandiko maingi uguo na andu moragia kana ni guthoma mathomaga kana niki tondu kiri thiini wakwa he mandiko ukwenda kugweta me thiini wa ibuku ria Kiambiriria 49 Kiambiriria 49 ta thomera muraini wa ithano Kiambiriria 49 muraini wa ithano irauga atia mandiko marauga atiriri Kiambiriria 49 mwiroreri wakwa ni Genesis 49 verse 5 Simeoni 49 verse 5 Kiambiriria Simeoni na Lawi ni anyina omwe mahuthagira indo cia mbara makaruta ngui nieri thomera riri thomera ithatu ithatu 49 we Rubeni ri no irigithathi riakwa na hinya wakwa we Rubeni ri we no irigithathi riakwa na hinya wakwa niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe murio wakwa uria mwiti no uri hinya gukira ariu angi othe akwa we wagagatite o ta mai wagagite thomba wega mundu wa Ngai we wagagite o ta mai mairuto-ini nduri hindi ugakira aria angi amu ni wakomire na mutumia wakwa wa kuigwo reke twambe tucoke haha uyu ni mundu ugwitwo Jakubu akirathima ciana ciake number 1 thiini wake aracirathima kuringana na uria ciukaga hena amwe arariria wega tondu tariu ngicoka thome o ucio muthuri ucio araria ri ta thoma uhoro wa riri owe ndendo thome muraini wa 10 na riri gwendo thome muraini wa 22 Josefu ahana ta ruhonge ruria ruciaraga wega ahana o ta ruhonge ruria ruciaraga wega rwi rutera-ini rwa githima honge ciake itambaga ruthingo iguru twamba twatwarana mundu uyu na ciana ciothe ni ciake anuo ciarite wa mbere amwira we ugutura wagagite na ni ho ngwirire mugambo ni uri hinya ungiruma na ni kuri mugambo ungi ukaga kweheria kirumi riu twenda twambe tutwarane uyu ni muciari waruma mwana wake amwira atiriri we ugutura wagagite na nduri hindi ugakira andu aria angi koguo amutigeire kirumi gia thina na amutigeire agikua koguo gutira handu hangi angithie kuga sorry ni oguo ndari handu hangi angithie gukora mundu andu aingi aria membirira makuite utonga wa andu magakoma naguo we nduranyita ihiko nyingi ithiete mbirira-ini kwi mundu ukuirwo biashara yake njata yake imbirira-ini tondu uria wakomire agikua akwite arumite na tutingithie kurwe tumenye no wakwite tumwite nigetha arathime hau no tucenjagiria rurimi ruria rwitagwo kurathima tondu haha mundu gwitwo Jakubu aruma murio no mwarathima ona ngirora ungi arathimite haha mwena 14 arauga atia Isakaru hana ndigiri eremetwo ni gukira ni uria ekuithitio mirigo na ni ciana ciake arauga ni kuri omwe nginya arauga riu weri we hana ndigiri we utuirio kuite maundu maritu are you getting tondu rurimi rwa mundu nduri hinya no o gatakati-ini ka maundu maya ri we ni acoka akua Rubeni ni athinikire muno ageririe muhiriga-ini wake wothe kugeria gutherema na kugacira gukirema o nginya riria Musa mundu wa Ngai thiini wa ibuku ria Deuteronomy 33 father eke gutwaraga mandiko-ini nigetha ungikagwa we ndi murie muno mwena Dennis ndiramurora muno tondu ndireciria ni mugatuika tani amina
na ndirenda mugatuika tani Muraigua ithathatu 33 Deuteronomy 33 verse 6 33 verse 6 Maandiko marauga atiriri Musa agithie na mbere na kumarathima akiuga atiriri Musa ni mundu wa Ngai tathome mwe Musa mundu ucio wa Ngai atanakua kirathima andu a Isiraeli akimera atanakua Musa mundu wa Ngai oka agikora andu aya ni arume gato ndi mundu wa Ngai he kindu kimwe njui marumitwo na kirathimo na mugambo wa mundu ndoka riu kugarura kirathimo kirumi ndigitwe kirathimo na riho etiria andu aya agita ciana cia Isiraeli haria ni Jakubu kurumanaga akurumaga ciana cia muthimo wake no haha ni Musa woka aruga mauga riu ni ngurathima andu aya na niho marakira akauga atiriri Musa mundu cio wa Ngai atanakua akirathima andu a Isiraeli akimera atiriri Muraigua ithathatu Musa agithie na mbere na kumarathima akiuga atiriri muhiriga wa Rubeni uria warumitwo ri urotura tene na tene igua mbere ya kwiritwo turi agagite no mundu wa Ngai okarehe muoyo okauga riu ndakurathima urotura no ture tene na tene tondu rurimi ni ruri hinya wa kurathima ngwirire nda ya Hana yahingurirwo ni rurimi ciugo iria ciothe ciaririo ni muthinjiri Eli amwirire riu thie no ndu cio hoete mutumia uyu Ngai wa Isiraeli areka nake Musa okauga wega muno makiria we Rubeni riu ndakwira we ndukwagaga ringi urotuika muhiriga munene kuma ndaika ino urothie wone wega urothie wone kirathimo kwi hinya rurimi-ini na kwi maandiko makira makauga atiriri kiria giothe rurimi rukahoya naguo ndu ria wothe mukanjita mukihoya ndi iguru ni ngawika call unto me and I'll answer utiri kindu kiega ta gukona mundu gwitanagira iguru na ndukanage ndu Ngai ndakurutirie u ndukanage mwarimu na ndukanage ndagitari na ndukanage mundu wa gukuhe ugi witagwo muthinjiri mwarimu akurutaga urimu ndagitari nake aguthondekaga na gacoka kauma hau nake munabii wa Ngai ni gukurathira kurathagira wega mutoro waku akorwo wi sawa that is it andu atatu muturire-ini ndukanage ndagitari ungihurwo mwire ndina homa na niraita kimira muno ingenyua ki agakorwo ni Celestamine ndimenya handa mundu wa Ngai kamuna ni mutu urande agakorwo nyue ki agakorwo nyue Panado kana Pambano no riu iwe mbere ni ungithondekire ndukumenyaga riu nake muthinjiri uthiaga kuri we tu nigetha ahuthire ugi wa gukwira ni thina uyu winaguo haha urabatara kina niguo he mundu mothe nyarire akwe mutungathiri ndeirwo ni nda na tukiuma nake na ni cameraman wakwa haha nyonire oya mai rucini na tanjira atiriri ni hindi tuma ting'ang'a twakinya kwa Ngigi ni ajia kwirithia nda na arauga atiriri imenisubua sana kutoka asubuhi na arenda kuinuka mundu wa Ngai ukimwira ati githeti ahone ni ahone ni na ahonire immediately njoire mai ndeka atia amahoera amareria ciugo ndamura kuma ndaika ino ahone aoka agitwiraga atia ona arite muno kuria tukuriaga arite kuria na ugire ati ahonire oro hau immediately uguo niguo twikaga ukoragwo na mundu ngiaria ciugo cia kirathimo iguru riaku ni twaririe ciugo nyingi muno cia kirumi thabari-ini ino ya mundu gutwika mundu ni ukuranaga na andu aria ageki arumi reke ngwire kiarara nikiriganagira no kiarara gitikandaga kiarara nikiriganagira no kiarara gitikandaga ugo nikuga atia nikuga atiriri no ngwire oguo no ngwire ati wanyuke nduri mutwe mwega no ugakua kindu tuhu rucio guke we origanirwo na uga ndariganirwo koguo ndugakona thina ringi no gitinaga nda tondu angikoo ndaritie na authority ya hinya uria rwari rurimi-ini rwakwa gikaraga riera-ini kou nikuo thina ukoragwo na andu mamenya life is so spiritual kuri physical and spiritual na andu matiendete spiritual tondu spiritual ni cost nene muno na andu ni mendete especially to the Christianity matiendete kugerera njira ya maundu maria mabataranitie matiendete guthie ngarama tondu ngithii uguo ni guthii kumukore atiriri uramwira angikorwo kwanyu ni kuri kirathimo kirumita gikiri mundu ni erutaga kwao ukoya hindi ingi wanjirire ukoya muturire personal ukoya muturire personal ukeruta kwanyu urio wa kou urio mbariyo urio wa muhiriga ucio no we riu ni umite kwanyu tondu Ibrahimu ni umaga kwao nigetha akone kwao ni Abraham no auma njagetwo Abraham na thie ni kuumaga nja tondu mariko mamwiraga wega muno makiri nake Ngai akira Ibrahimu uma nja nguonie wi nyumba kwanyu ndungiona awe nduranyita we no umanja wi kwanyu maundu maria mohete kihingo-ini gia kwanyu ndungiona wi kamugunda-ini kau ati mukagayana ri mundu wa Ngai
ndakora ndungiona ha gwaka Niguo. no ngiuma nja wire Ngai ru ndathima Niguthie gwa Suluhu. niguthie gwa Suluhu na ni ukugura mugunda tondu wera Ngai ru ndathie kuona kuraya tondu andu aingi magaraga ni mathia kuona ke ngwire Ibrahim ndarathimirwo gwa ithe Tera abataraga ume nigetha akone wega andu manjie kuma maundu-ini macio ma tene macio mamohire ndigitie ndagika cigana ngurikirie ka tugikinyie thaa thita o rimwe we tigana na ndu icio rarehe we ucio ndi ha rucini wi toro macaka ithano nĩ ngoka Bishop macaka ithano ona okogoka thaa thita mundu wa Ngai na niĩ rucini rwa thaa ĩmwe ndingakora raini umĩte hega kinya harĩa mũico ciĩno ndiũĩ tũgwĩka atĩa tũmĩongerere mathaa nĩ ũtinatinie macaka ithano macaka lamentation ithano marĩko marauga atĩrĩrĩ macaka ithano mwari wake Bishop ta ona nĩ ũgĩkinyĩte ho ndigũgĩthoma yakwa ni ya thimũ waga gũthoma ĩyo ndakinya ho Bishop macaka ithano mwari wa mũraini wa inya rauga atĩa mũraini wa inya ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ kũgũra tũragũra maĩ marĩa tũranyua ngũna cio nĩ kwenderio tũrenderio coka ithatũ ithuĩ tũtuĩkĩte ciana itarĩ na maithe rĩu tũtuĩkĩte ta andũ matarĩ maithe tondũ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai tene tugaga wega umaga na mũciĩ mũndũ wa Ngai rĩu njĩra kwanyu nĩ kũu ũngĩthiĩ uge wega umaga na mũciĩ ũngĩgaya kwanyu kũ mũndũ wa Ngai rĩu thiũ gake kwanyu nĩ ndakũhe rũtha mũndũ wa Ngai thiũ gake ndakaha mũndũ wa Ngai ndũthiĩ kwanyu wone ũgĩkinya kũu tiga ũrauga atĩ kwaingatanagwo na hiũ gũkũigatwo na itimũ ramwenjerere wone ithuĩ tũtuĩkĩte ciana itarĩ na maithe manyina maitũ matuĩkĩte atumia a ndigwa nĩkĩ nĩ kũgũra tũragũra maĩ marĩa tũranyua ũrĩa wothe tũreka gũtirĩ wega umĩte na mũciĩ maũndũ marĩa mothe tũreka ngũna cio nĩ kwenderio tũrenderio arĩa maratũthĩnia matũikarĩire o ciande tũrĩ anogu nĩwakĩigua rĩu mũndũ arakĩra akauga nĩ mũnogu nĩ nginya rĩrĩa wanyoikio ũkanoga ũnogio nĩ maũndũ ũkire uge rĩu nao I'll face life nĩ ngwenda kũmenya kĩrĩa kĩndĩaga nĩkĩ nĩ ngwenda kũmenya thĩna ũyũ warĩire gwitũ atĩ tũgeragia gwaka na gũtirĩ ũgĩaga rĩ nĩ ngwenda kũũmenya nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩkĩ gĩtũmaga gwitũ andũ matikahike warũthĩrĩrio ũkoya mũtũrĩre wĩ personal tondũ reke ngwĩre waga kuoya wĩ personal waga kwĩruta nĩkĩo ndakwĩrire Ezekieli 16 yaragia ũhoro wa rĩrĩ kwĩrengarũrĩra waga kwĩrengarũrĩra rwa kwanyu waga kwĩruta wĩhetũre uge atĩrĩrĩ kuma haha nĩ ta Joshua niĩ na nyũmba yakwa waga kwĩruta we uge niĩ na nyũmba yakwa kana niĩ na maũndũ makwa kuma rĩu kumania na hanenie na Ngai rĩu ndikũrora maũndũ ma mbarĩ rĩngĩ ndikũrora mĩhĩrĩga itũ rĩu tondũ ona ndetera wega ume na kũu gũtirĩ handũ hangiuma hĩndĩ ĩrĩa ũkeoya na wĩtambũre na ũmenye kĩrĩa ũbataire kũrũgama nĩ ũkahota gũtigithũkanio na kweherera maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũtwaranĩte ũrĩa ũrauga arauga atĩrĩrĩ rĩu tũrĩ anogu na arĩa maratũnogia rĩ matũikarĩire ciande thĩna ũyũ na matiratũhe kĩ umĩte ha mũraini wa mũgwanja maithe maitũ nĩ mehirie no wehirie nĩ maithe magĩka atĩa nĩ mehirie no matirĩ ho rĩu nĩ ithuĩ tũraherithio koguo nĩo mehirie na matirĩ ho magĩkoma koguo nĩo makomire na kĩrathimo gĩakwa me mbĩrĩra-inĩ matigire maria ciugo makĩhia manumire tu o ũguo tũhũ o itherũ-inĩ tu o thĩinĩ wao maririe ciugo tu mama matirĩ ho andũ a neighbor arĩa marĩ kuo rĩngĩ matirĩ kuo no nĩo maririe mũciĩ witũ makiuga gũtũre thĩna nĩo mahandire kĩgacũa nĩo mahandire iria itakũraga nĩo mahandire iria itameraga nĩo makire makiuga nĩ twahanda gĩthitũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mũciĩ ũyũ gũkũ kwa mbarĩ ya ng'ania gũtikanagie wega nĩ ithuĩ twaugire atĩrĩrĩ airĩtu a gũkũ matũre morũraga na tũgĩcoka tũgĩkuona ciugo icio makuire ũtonga witũ magĩthiĩ naguo mbĩrĩra-inĩ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩtongu ta mbĩrĩra andũ a Ngai ĩkuaga indo ciothe ici andũ arĩa ega rĩu gatagatĩ-inĩ kao rĩ no nginya twambe tũmenye ũndũ ũmwe no nginya ugũkwo ciugo cia maũndũ ma kwanyu no nginya wĩrengerũrĩra rwa kweherana kwanyu na rĩu hau nĩho tũgũka kũrĩkĩrĩria ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 mũraini wa 30 Jeremia 31 mũtikĩreke ndeto ici igĩthire Bishop ici itingĩthira hĩndĩ ũgĩ tũgakĩaria kĩ tũgĩtigĩtie hingo ita ithano rĩ Jeremia 31 nacio marauga wega mũno makĩria nĩtwahonokire na tũgĩkuĩrwo nĩ mũtharaba-inĩ nĩ Kristo mamenyerwo na niĩ ũguo nĩguo njugaga nĩtwakuĩrĩirwo nũ ona ithuĩ nĩ atũkuĩrĩire Kristo nĩ atũkuĩrĩire nĩguo
no nä tå wega må no makä ona atwohithäirie mehia na nä kä tå mbåraga Jesu nä mwathani na tå tå raga grace-inä o må tharabainä oro må thenya na tå tirä horo-inä wa å kombo rä ngä nä tondå nä atå kuä rä ire wa mehia no kwä maå ndå tå tangäeheria tå tingäeheria kuma kä rä kanä kä rä a gä kå rå nginya kä rä a kä erå å horo å yå waragio from Genesis to Revelation. Na maundu macio mothe ndukanahenio ni mundu akwire ehe tigana na maria makuru ungigeka uguo ni watuika kirimu na maundu maku ni magahinga uhoro uyu no nducokie nginya o kirikana-ini kieru ni andu me hau dacarage uhoro-ini ucio thiini wa kiroho thiini wa ibuku ria Jeremia 31 muraini wa 29 wow mama ngai aro murathima thank you Jeremia 31 mariko marauga atiriri muraini wa 29 aha njoke thutha ikinya rimwe mariko marauga atiriri hindi yo ri andu matigacoka kuga atiri ababa marĩire thabibu njithi no magego ma ciana nimo maiguire hindi yo ni gwacoka andu matigacoka kuga atiriri ababa marĩire thabibu njithi no magego ma ciana ri nimo maraigua ki thithi aha atiriri mundu wothe ũrĩrĩaga thabibu njithi magego make mwene nimo marĩiguaga thithi o mundu arikuaga ni undu wa mehia make kiumbe auru koguo horo ni utuo iyo ritagwo justice ni kuga atiriri muturire wa Wanyoike ri ndukandita maino na Wanyoike uri atuitwo aca uhoro wa Wanyoike ri ndukandita maino na uri wa muciarite uhoro wa Wanyoike ri ndukandita maino na mbari na mihiriga na ndira uhoro wa Wanyoike ri ndukandita maino na mundu wa kuruma mundu wa gekire mundu wa nyitire ake reject aca riu ni aciarwo ringi no aciarirwo kigongona-ini ureke tuiguithanie thiini wa ibuku ria Judges 6 muraini wa 23 turikiria hau ni ndona keyboard ni yahingũrĩrwo tuigue rwimbo mundu ucio rauga tuinuke ni ahuta Judges 6 muraini wa 23 my father my lord tugathi no uhoro uyu no tuguthie na mbere naguo no ndi matigakiume nigetha tukione kana kamwire tugikite next week ri ika ni tugikora tuona kihonia mundu agirutagire wira kamwire tugithiete ona mbere Judges 6 mweri wa 23 rauga atia mariko marauga atiriri mwathani agikimwira atiri mwathani akimwira atiriri koguo ni mwathani uraria arera mundu gwitwo Gideoni horera ndugetigire ndugukua koguo mundu wa mbere aroka kwamba kuumiriria mundu uyu ngai ndoka ndakira mundu wangaitika horera tu ni kuhoragiririo mundu hana atia mundu ngai hanyuka akimeciria ukigunda kwira uihorera horera ngoro tu tiga kumaka horera no nginya ukorwo ringi wina kieha kana wi mukwire niguo kumagiririo mundu mukwire kana wina thina kana wina maithori kana wina ruo mundu urakua mundu wina thina mundu hingeirwo nyumba mundu wina ciana ni ciagire guthoma mundu uteirwo ucio niwe uragwo uihorera tu horeria ngoro tu horeria tu nigukwagira na wa guteo ndahorerekaga apaga kauria njira nginje koguo niki riu ri gatagati-ini gaka ri mundu gwitwo Gideoni ni gwithikire thikirite handu nginya mwathani ni ethete akumwira atia okambire kumumiria kimura horera ndugukua tondu ni onete njana ino ni yakinya ni yakinya mwisho kuri andu mekuo matindikitwo ni mathina ndoka kumera matigukua mathina-ini macio kwina kihonia na kihonia ni kihuthu muno ona maundu-ini macio mangi mothe ndaria ri na waigua ni makwanyu na waigua ni makuri he kindu kimwe tu ngwirire wega muno makiria ndukanage mundu wa Ngai waragia mugambo wa kuga atiriri thi ukone wega ona rukerwo maundu maingi reke ngwire andu a Ngai kiria maoragwa ni tondu wakio ni kwaga umenyo ungigia mundu uria yaguo kona iguru no mutue niwe na reke ngwire gutira batara uthia haha gutira taru ati maita maria maingi wathire ni ukorwo na mundu umwe wa Ngai witikitie uria ungikwera guoko na iguru auga ni kurwagira Gideoni akirwo ni muraika wa Ngai kuma haha horera ndugakue ndukamake ndugetigire ndugukua niki Gideoni agigekira mwathani kigongona o hau na agikiheretwa gitagwo thayu mwathani ni thayu na kumginyagia umuthi ona riu kirio kuo ku Ofira mbari-ini ya Abiezeri tuthome na mbere thii na mbere mariko marauga atiriri utuku ucio mwathani akeriria Gideoni akimwira atiri toya ndegwa imwe ya thoguo na ndegwa ingi ya miaka 7 nigetha uhoro uyu wagire uthie utharurie kigongona kiria thoguo akire we uthie witithukanie igua ni baba guo uthie utharurie kigongona giake kiria kiti uge atiriri kigongona kiria kiagiririe baba ake ri kigongona kiria kiagiririe mami ake ri
ahike ri akinderie kihiko-ini ri kigongona kiria giatumire mami agatuika single mother ri nie ndi muiritu ri nie ndikwenda kindie kigongona kiria kiaririe gwitu kikiuga kihingo gitu gitikanagia undu ri koguo uthi utharurie gia thoguo kiria kiugire baba ndakanake Ezekiel 11 ri awe nduranyita we nginya hau tukinyite ni nyitite ndiraini ndiramba gucoka muci ndakora riu koguo arerwa atiriri hena njira yariumirira no nginya wambe witikire ati riu nginya maundu makwanyu wambe umarenge witigithukanie namo uthie wethe kihingo gia kwanyu uthie na ndegwa toya ndegwa imwe ya thoguo na ndegwa ingi ya miaka 7 uthie utharurie kigongona kiria thoguo akire mbari no temenge muhianano wa ngai iria etagwo Ashera uria uri hakuhi na kigongona kiu coke wakire ngai waku kigongona kingi ucoke waike atia wakire ngai waku kigongona ha kingi kiega iguru ria kihumbu kiu iguru koguo ni kuga atia ndiaritwo kwang'ania na gutigikagwo na gutigiagwo andu maturaga njohi-ini nguka haha iguru na ni njuge riu nie na nyumba yakwa ni ndaigirira kigongona kingi kia ngai wao wakwa na homererwo kigongona kingi yakwa niyo ngai wakwa koguo Gideon yerwo atia wambe utigane na thoguo riu wambe utigane na uhoro uria warire babaguo witigithukanie naguo uhanyuke ukethere ngai kengwire mundu wa ngai haria Elikana athiaga na atumia yake Hana na Penina athie haria athia kumarutira igongona he handu hakinyire Hana agitigithukania nginya na Elikana akiuga riu nini akihera Elikana agithie kurira kigongona-ini thiini ya wiki niho akoragwo ni Eli kwi hindi mundu umaga hau ugathie ugetha kigongona kiria ungitikia na unyita haha na muthinjiri uria ungihoka ugathie ukamwira riu ndoka mbere ya kigongona tondu gwitu kuhana uu ngwenda warie mugambo na ngwira andu hawa muthenya wa umuthi ona ugithie na igongona riria riothe uthia nario ti igongona rikuraga aca kiria gikaga uguo kurutaga indo ithatu nicio irutithanagia wira kigongona igongona na mugongoni indo cigana igongona na mugongoni ndathie kigongona-ini kiria tondu ndetikira kigongona-ini kiu ri na mana witikio because faith move mountain ndathie njitikitie kigongona-ini kiu ndungate we koragwo ho no ndutira igongona ndinerwo ndinathie ni kwirwo na ndinathie ni tondu wa kuringiririo na ndinathie kuhaka ngai tondu hakagwo ndathie ni tondu thiini wakwa ni ndetikia kigongona-ini kiu ni kiri ngai number 2 ndakua igongona riri ria ndegwa kiria giothe ndaiguithika na ngoro yakwa reke ngwira na njenjia haha ngai witu ndari namba ati niakorana ni mugwanja naki wiguithike thiini waku kuringana na kiria ungiigua atiriri this is what I can do kuringana na kuria werekeire na kuria uthiete tondu tongoro ringi we ni waigi no irio ndu waku no ukihota kuhurana naguo ndukariganirwo hena ciana thutha na nicio kwina igwitaga mami na kwi hindi ukenda ona egwitwo cucu tutwarandite ucoke witikie ndungata iyo umenye atiriri ndinathie ni tondu nathie kumuhaka no ndathie ni tondu ni njui ni ndungata ngaria ciugo tuiguithanirie the ya kiroho thiini wa thina wakwa andeithie gukua come to me who are weary burden andu aria othe makoretwo na mirigo miritu ukai na nie ningumuiga ki ningumuiga mirigo yothe thi koguo kwa ngai nikuo tuhanyuka tukaigirwo mirigo thi nikio ronire ngiuka haha tukahwera muthuri ateretwara ena miti agetwara ukamikira ha mitambo-ini agetwara tondu we wirehire mutumia ake ugire ate mena mwana maugire muthuri ucio aturite augire atia aramerire no ahoneire aramerire no ahoneire kigongona-ini kia Mwangi Zakayo wai tutioine nake tutitwa tugana nake ni tondu aiguithika ona tutiri tuonana tondu aiguithika ndinoka gwika kambini kuri mundu o wothe ndoka kuhe mundu kihonia thie wethe mugongoni thie wethe kigongona no thie wethe igongona indo cigana uthie witigithukanie uthie ucoke ucie na muthinjiri ucio na he thiri andu me haha tondu mundu reke ngwire wina kana ona mucemanio-ini wa kambini athia na mwana wake ng'ong'o mwana ndaigagwo ki ndaigagwo thi utamukinyitie haria ungimukomia gitanda-ini wanyita uria ndakwira thiini wa ibuku ria maandiko mathire kariga no horo ucio aca thiini wa ibuku ria Mathayo 21 tiga guthoma muraini wa mwe wa keri na wa gatatu iuga atiriri nake Jesu aingira itura-ini ria Gethsemane akiariria arutwo ake akimera atiriri ingira itura-ini rina na mwakinya ku ni mugukora ndigiri njohe ndigiri njohe hamwe na gacaũ kayo muciohore na mwene angimuria ri mumwire mwene yo ri koguo ni kuri mwene na ni kuri mwene yo
twatwarana kira gituma tuthie kigongona-ini ni tondu ni nie mwene thina ndina thina ni nie thina uyu kuite ni nie muhingire nyumba ni nie ciana ciagite gya kuria ni nie ndina murimu uyu ni nie mwene thina uyu ndina guo no ndautwarira mwene guo tarora utugi waku uria unyingihire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ndarikia riu njira kwenda atiranie Bishop gwenda riri ni twathie wega turarikia ithaa ria muraika ni twarikia twarikia ithaa riega muno tondu tutigitie ndagika 10 cia kuinuka tukinyie muthenya uyu tukinyie Funduba nigetha thie ndithambe njoke kai tuinuke mundu wa Ngai ndira cigo ingi ngiongerera mundu ngioria kiuria ni akwandikira hau niguo ukuheana na mbere mangi kwandikira ciuria na no mere mandike thiini wa comment icio na ocithiage thuru getho gacokageria thiini wao ri o mundu gagitithio ni ugi uyu ri no ko nikega tibite Ngai akanjito thinjiri-ini mundu atuagwo muthinjiri ni tondu akiri ahetwo ni Ngai akiki ndaheirwo ri tigi akwa ni kiandu mundu agia ugi Ngai aromuririkana mundu aigua ciugo icio arekora mandiko mauga mundu ngenda guteithika ungikamenya thina waku wiha mundu ahinyaga ihoha tondu wi haria riri unyite wega na ihoha rihinyagwo nginya riume kabegu ringiaga kurugia no riricoka mundu niwe wi ihoha riake haria riri we ni wi kwanyu ni wi maundu maria maritugereire kihiko-ini giaku ciana ciaku biashara ciaku ona maundu maku maria mothe magukorete riu wite kamucemanio murutire wa igongona uthiaga uu o kigongona kiria ukaiguithika na mugongoni uria ungiigua uria ungienda guthie kuri wa kurutira igongona ndukanetikire kurutirwo igongona blindly amba ukue murigo waku uthie kirima-ini thiko ithatu uhoere kiria urathie kuruta uthie wire Ngai ndoka ni tondu wa thina uyu na thina uyu na thina uyu Hana niwe warugamirie thina wake mbere ya Ngai agicoka guthie gukinya kuri Eli wambe ukinyirire thina-ini waku umenye ni uriku urugamie mbere ya Ngai ni tondu ni ukumwirite ni uriku nake muthinjiri akoya moko na iguru akwire thiini wa ritwa ria Ngai the ria Ngai mwana na ria Ngai roho mutheru thina waku ni uthire thi ukone wega no kagirwo ni muturire ni twarikia amen tutareketie pio Bishop gwenda tugeithio ni our team ha briefly thank you ndagika imwe mundu gwitwo Minister Shiko Alice na mundu gwitwo Minister Tony tondu maruta wira mwega muno makiria ona ngoro muthe twathie marathon tondu ngwiraga tugie na time ya kwaria horo ucio wega muno makiria tondu njui twina topic nyingi tukwaria thutha uyu koguo ngwenda matugeithie ndagika imwe nigetha rio rituhoera ri marituhingirwa na rwimbo tuthie turikitie na nigetha horo ucio ukorwo kiri mwega so briefly mtusalimie and then tukimalizia Shiko Alice. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Minister Shiko Alice na hakwa niĩ mwene nĩ ndarathimwo na ngwĩhoka nawe nĩ warathimwo nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai mwakũrathime. Asante Minister Tony. Yes, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Tony. I'm born again. Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Mungu awabariki sana. Asante, thank you so much. Gaya marathime ni mwarita wira mwega ni mutwarite wega. So far so good, tumeendelea vizuri sana. Gwenda riu my bishop, his grace. Nijue kuria mundu wi haria ukuigua nie bishop akihoera kana ajaririe kirathimo otoguo watutariria tondu twanyita wega muno makiria ungiaria kiugo ona kurari na mugambo uraragia kinyume na ithui mugambo ucio ni ugukira tondu kiugo kia muthinjiri ni kiri hinya ogwe mururaigua hari atiriri nie ndirenda bishop ajaririe kiugo na ningwitikia ati maundu ni megucenjia koguo twaririe kiugo gituhoyagira nigetha tuke turikireirie na ni njui Ngai ni aguturathima amen. Ngomba kwa mweke uyu njokie ngatho ni tondu wa mathaa manyu ona ndagika icio mwakorwo mugituthikiriria ona mugukorwo mugitwirorera Ngai wa mwaro murathima ugi ugayanagirwo nigetha mundu nake agaya agathii ukamuteithia oko ndaria maundu maingi mega macio mega ukue magaguteithie no kuri undu ndaria ndogoma kuringana na uria uwi na uria ungitikia undu ucio tigana naguo na ndugakuhinge
tondu horo tu wa ngudi no horo tu wa mateke kana hinya no horo ni wa gwitikia tutinoka kuringiriria no tukakwaria nigetha andu mawigwe njitagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndacokia ngatho wa Nyoike ona tondu nawe ni gukorwo uhete kanya kau na gaguka kwaraniria ni nduika committed muno ni nditigirite gutuika committed tondu ingi commit undu ni sacrifice ga to a point of kuigwa nginya riu tari guo ona ndi munogu no nginya njuke na riria ndatwire itua ni turi uka kwaria ndirari itua na Ngai arorathima andu aya nginya aria me TikTok nginya aria me YouTube nginya aria me Facebook othe Ngai aromarathima na meke wega kwi mundu ngiuria na mbere anginginyira nayo Yes. Ungenda kunginyana na namba iri unginginyana nayo wega 0724 724 111 0724 724 111 irutaga ritwa Geoffrey Mwangi wa Njiro tondu he mundu ungekira igua atiriri ona no nugame na tafarire oro nani thiini wa undu ucio 0724 724 111 na Ngai aromarathima no ngihurira wigua ndinoya gwiciria andu ano ma understand nyanjirie utungata rucini tuma nawe gukuma rucini rwa tene ndathiuruka uguo muthenya mugima koguo ndire handu ngoyaga thimu na ndoka riu hwaini na ndaingira show niguo atuka riu ndathie toro rucini njuke huduma njiraga mundu athie WhatsApp oni recordere message yaku ungigeria kuhurira wone ndiranyita uthio record message thiini wa WhatsApp a voice nigugucokeria na ndugakirakare ni kwaga kuoya thimu ndingiraga kuoya ni horo wa ni ndiretekio guo tondu twatinde twi very busy na rucio ni very busy ndenda turikiriria Bishop na tana tuhoera ri nyambe ndirikanie andu aria magutwirораgira aria me kuria TikTok andu aria me Facebook na YouTube ati turugamiriirwo ni kambuni ya Suluhu Land Limited na reke ngwire okorwo he andu riu mekugia na bahati ni andu aria mego choose kuok na ithue twi thabari-ini ino ya kwaria horo uyu na aria mekuga atiriri kindu kiria kiri gwetagwo ha okorwo ni kiugo ukahiuha gutaha okorwo ni mugunda twakurehera ukahiuha kuga atiriri project iyo ni ngwigurira na ni ngwigwatira thaici mundu guthura go choose project iyo ya makutano reke ngwire gutire handu hangi ukuona project ithaka teyo na ni project handu ungiambiriria mucii na wambiririe gwaka immediately torokorwo kwanja ni indo cia gwaka kuu guothe kuihuire kware indo cia gwaka ci readily available material ciothe cie within koguo gwaka gukorwo kwi raithi muno makiria na tha ici broti ino turakuhe na 480 peke yake na koro kuu ni kurakora kwanja bara ya arami yaingira uguo ukora ni gwa shoot guthie up to double price koguo korwo wina imweke tha ici na to nginya urihe cash angikorwo nduri no igire deposit ya 100 icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 6 na gutire mundu gugutengeria bata we ni withime mieri 6 ukorwo rikitie kuriha balance na wigire na taito na mugunda uyu reke ngwire wi ndagika 45 tu peke yake kuma Nairobi CBD na koguo ngiuma haria wabici itu iri ya Ruiru haria Greek Towers 5th floor ungiuma au ukinye mugunda uguthie na ndagika 30 ukorwo kinyete mugunda thiini na mugunda uyu ni wina tiri wa red soil uguo ni kuga no ukure mbembe to uguo kuhana tha ici no ukure mboco to uguo ciekuo tha ici no uhande waru na ikure no uhande minji tiri ucio gutire kindu utangitikira nginya ng'ombe wauga ni kureithia ng'ombe ni ukureithia wega okorwo ni mburi zitakuwa vizuri sana undu uria wothe ungienda kurima kana undu uria wothe ungienda gwika ni ugwika to ni kundu kuraikarwo already kwena ikari mairaikara kuu Bishop hena mundu kwanja hau reingiriro-ini ritu ria mugunda uyu akite nyumba thaka muno makiria mwena uria ungi hena mundu ungi wakite itura riu ndirakwa nyumba cia kifahari koguo mundu wendaga gwaka na ni iguaga ndiri mugunda gwitu na ni iguaga ona ngoro ni uri kwanyu mugunda ri kwi bara na no wende kwigurira haku hatari bara this is the right place to invest kwina mathukuru kwina mathibitari ni good very developed na thitima irio hau no kugoithia mai mari hau no kuingiria barabara ku ni very accessible utire handu ungekwama ngari ukuingira nginya nayo muciĩ gwaku koguo ni kundu guthaka muno makiria na no ngwire tha ici turakwenderia ndukende kuhetũka ugage kana ukagura hindi wengi na tondu tire na unit nyingi ri ndukigwatire tha ici na namba ya thimu ĩ hau na no utwandikire ndumiriri tha ici ubuke broti yaku na tuthiaga site visit every Wednesday na every Saturday na ungenda tugutware ona muthenya ungi ri we have a big number of people twina timu nene koguo no gutwarwo anytime
koguo we ndukamake no korwo wi kuraihu na wina mundu wanyu we no kumulink na ithwe nditukumutvara site visit no korwo nduri njiraga mundu no uni trust tariu he mundu urandumite wi America ndirathie ndiramuonera na ndiramuera na video wega ndi mugunda-ini na arakenio ni kundu kuu na arauga ni ekwigira na kanyamu koguo nawe wi hau ri ungikorwo nduri na mundu wa gukuonera ri ndunjihoke ona bishop witu ngimwihoka ri agugi sacrifice muthenya umwe ni hega hau auga ni ugwika atia koguo namba itu ya thimu ngerekereria ni 0724 582 582 0724 582 582 niyo ĩ hau na Ngai akũrathime ũgĩchoose ko invest na Suluhu Land Limited direct kiugo kĩngĩ nguongerera tucemanie haha mũthenya wa Thursday niĩ njĩtagwo Nyiko wa Mugere nĩ niĩ ndereba nĩ niĩ ngũmũterebaga thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ na reke ngwĩre haha mũthenya wa Thursday hakauma mwaki na nĩ tũkamũrehera ũhoro ũngĩ o tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩrĩa tũgwĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno nĩ ũkũmĩona kũrĩa YouTube Yuma Live kũrĩa Facebook Tuma Live koguo na twarĩkia okorwo waingĩrĩra gatagatĩ ũgũcoka thutha na nĩ ũkũmĩamũkĩra ndĩrenda my bishop ũtũhoere na ũtũhe kĩrathimo na niĩ watũhe kĩrathimo ndirĩ ciugo ingĩ nguongerera arĩa megũtũrĩkĩria na rwĩmbo rũu gũtũinagĩra rwa tarora tũthiĩ tũrĩkĩtie nĩnjũ Ngai nĩ egũtũrathima tũhoere my bishop. Thank you ngwenda kũhoya nigetha coka tuine kifungo kiragwo atiriri giti-ini giaku Jesu ni ho ndehaga mateta niguo nigetha horo cio korwo i mwega mwathani ndaruga mbere ya giti giaku giatha we muhumuki wa mihumu we oheaga mundu miario ni weka wega ni gutuhe miario ira twagayana na andu aya iri miario ya ugi no rutani uria twarutana muthenya wa umuthi twambararia kigongona giki watuheire haria wanarehera andu aingi uhotani haria andu aingi manoka mari arwaru ukimahoneria ho Ngai wa kigongona ndauga atiriri umuthi ni tondu andu aya metikia marohonera kigongona-ini giki kungikorwo gwi thina o wothe ukumahanyukitie mwathani uromehereria ndamoera moko na iguru na ndaria kirathimo giaku Ngai tondu Ngai witu ni uhotaga gwika maundu mothe Jehova ndahoya undu umwe andu aya makure kuma thina-ini urotuma na turia watumire arutwo makohore degree iria ciohetwo ndohora andu aya kuma cioho-ini ciothe cia miturire kuria maciaritwo kuria maumite kuria managerera kuria manahungura umeke wega ona marathime thiini wa ritu ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru amen amina Ngai arathime andu aya na meke wega amen mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit asante riu tukurekerio ni timu iria na tucokeria our team ngatho ya media ni gutigira ni twathie wega the Claimers team Davy Mwangi mundu gwitwo Dennis na Shiro ni gutuikaria Ngai amurathime tucemanie Tuesday to our team ya ministers tafadhali mugituhingire tukirekereria no wega twari uhoro wa Claimers niguo Claimers niwe utuhuraga mbica ciothe cia kanitha niguo no twikagira live ira tukorwo nacio guku niguo no twatinda nake umuthi tugithiuruka kuria twathie niguo no gwika maundu macio mothe niguo ngari speed ya 120 no ni arathia kiendetaga na agikagia indo ingi niguo ni mundu wa Ngai wira wake ri niguo ungimwihokera ni atuika mundu mwihokeku niguo arutaga wira wa gwika live streaming thiini wa Claimers Media wira wake Claim Media wira wake ni gwika live streaming namba yake tondu ĩ hau na niekirite ri ndu ucio wa Ngai ni ona kanya kau endia na maguta ma bishop wake ndu na ndakira ndikimwendie nigetha nake akione ciake ciake akionaga cia kugurira kamera mahiga tariu ni akoretwo athiite mathiko ta maiganona mandu a America Ngai akamuheo kibali wira mwega koguo andu aya maromwihokera ngakoina kaundu gothe karenda coverage mathiko uthoni uhiki live yake undu tagiki tureka mwite mwanake mwega ungi trust ni kuri andu ni komendaga tondu ungi muri komendi ri thiini wake ri ni agathie na maguta makwa anjitigirite ndagagwika uru hena timu ingi ha ikaire thi timu ya ndungata ici Minister Shiko na Minister Tony andu aya to turaina ha nao ni matungataga igongona ria kurikagia na Ngai muingi ungigia na igongona o riothe urabatara andu mangiuka magia na entertainment na uhoro wa kuina ungimona ona aya etha Minister Shiko ngira YouTube-ini yake rora nyimbo ciake kuno kuingi makira ucoke uthia hau gatini gau subscribe etha Tony na kiothio mu follow no subscribe ucoke ume hau gatini kau ungakona igongona umehokere ni magatiga ni makenia andu Ngai ni agakurathima nawe ndukiri haha nawe ndukiri mumemereki uhoro-ini uyu mwendia wa migunda nduto migunda urakendia namba 2 ndwiri gatagati-ini gaku nawe utungata-ini nginya
wa MC ni wikaga Niguo o biũ. kuria guothe ukaheo Niguo. he andu aya wira Ĩĩ. ni ndamuhe rutha ni andu ehokeku Niguo. ngai aro marathima. Thank you our bishop. Thank you. Tunakupenda sana. Thank you. Even for the sacrifice. Amina. Nitwiro ucio uri oguku Saturday uri utungata. Amina. Na Sunday. We God love bless you you. and we thank God for you. Amina. Turekerere na team nigetha tukirikirerie. So Tony and Chico to you over. Fatama kwage